Gathe cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV kunyitio geni muthenya wa umuthi thini wa tafarira ya uge waku ari muthenya wa umuthi turakorwo tukirora ndereti hiu muno makiria ore matuko marathi noguo maundu marathi macenjetie na muno makiria ona maundu megie kiwendo muthenya wa umuthi turoria atiriri andu thiku ici ni wendoi kana ni bia ni wendoi kana ni ithukuma rita riakwa ni wakarura wanyitu Nire akwa jete ka gitonga wa Wambui na mbere ya mwiroreri nducokeirie kiuria kiu wakarura wanyutu ungigirwo mbeca haha na wendo ungioya ki Ngai ni wendo Ene ndara tito ya muthenya wa muthi rikana no twaranirie na ithuĩ kuria rurenda-ini rwa YouTube turimwe kwa imwe kumwena wa YouTube makiria ma mothe no twandikire ndumiriri nguhe kuhetukira namba ya 2288 nginya kura mwena wa Facebook kura mwena wa X na Instagram guothe turi kuo no mbere ndaya nyambe ngomenyithia uria bururi uhana Gira mohoro-ini ni ati aikari itura ria wa Karega mwena wa Engineer Kinangofu county ni ya Nyandarua ni moretie thirikari ya county ya Nyandarua kumakira daraca iria mahuthagira gukirania ruwi rwa Ikundu daraca iria makoretwo makihuthira kahinda-ini ka makiria mahamia kenana riu etuikite ugwati kuona nireketie kumomoka mwandĩkĩtwo wa mohoro Simon Ngure ari na riboti ino Riria kwaura kana mathaa-ini ma kiroko na hwaini arutwo makiumira thukuru niguo mundu atonganaga na mbica njaga ya ugwati uria ungetheire ahuthiri ya daraca iyo kuona cuma iria ciatigirwo thutha wayo kumomoka ni ugwati ungetheire mundu wothe urahuthira daraca iyo tugiuka tugiakirwo gataraca kanini muno kahuthu muno gagithukanga tori urakona riu ni migogo tukiritie ho na cuma ingethete muno niho ciana citu iringagira igithie cukuru na ni ugwati munene tondu gwitwa na tunini twa nathari na gwi ciana ingi nene imwana cianjitie kuhiga cingiuka gwiciria gucuhaha kana guthambira mai-ini ta mari orona haria mahingiriirio haria especially riria kurite ikoragwo ihatika nene muno tondu ni haihuraga mai makaihura daraca ino gukaga gwa kuringa na matinga na marori maritu maria makuite mirigo mageragera haria thi mai-ini maria daraca iyo ni ya bata muno kuona niyo inyitithanitie itura ria wa Karega na Weru maya ari mamwe ma matura maria makuragio irio kwa wingi muno kaunti-ini ya Nyandarua no mihango ya gucikinyia thoko-ini ikahotomio ni guthuka kwa daraca iyo ngona thina muingi muno tondu mahinda maria ngogera daraca ino ni kuriski maisha makwa tondu ingihitia gwe hanini uguo thiini wa mai maya ndigwicia no nyumire tondu ndahota kugwa nduthie ngomere kundu kuu thiini ona andu amurimo uria mena irio ciao matihotaga guciumiria tondu ngari ndingiringa maimiragia na bunda na nduthi na wira ucio karituha muno na kona ni ugwati kwe miturira itu ona ciana ona mahiu maitu ona rũĩ rwa ihura nginya bunda icio cia kumeria mirigo itihotaga warite migogo riria rũĩ rwa ihura migogo yathie kwa tutingiona gwa kugerera cinci ari ona andu ni moka haha ona ngari coka ikagarukira haha na andu ingi maticoka matithiaga na njĩra iria mahota guthie nacio tondu moka na magona ngari ciao ni iguthukira haha uguo tondũ na gitio kinene muno Mr Gicuki uke urore njĩra ino ore ndase ino ore hana niketha tuike wa gututhondekera gukire uguo aikari marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuhitukira MCA wao Mwangi wa Gicuki gutigirira daraca njeru ni yakwo mwena ucio niguo guthengia ugwati uria uriho na kuhuthia migendere daraca ino ni tugiite muno tondu ona Mwangi wa Gicuki ni okite ohana agatwiranira ciraniro itarakinya nake kiarie badirisha atwiria ni akubadirisha Nyandarua ndie ona kubadirisha arabadirisha kigenda kiu gikoge kia emergency magerio ta uria kungihoteka tondu musimu uyu no wa mbura na riu ngororete kuhingurwo cukuru riu ciana ni thukuru gutira kana guguthia ati
na andũ aya twamathurire nigetha matukinyie haria tutangihota gukinya. Makahiũha tondu nĩ moĩ gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ kuraga mbura na nĩ kũgĩa na erosion nditũ mũno tondu kuraga mbura nditũ. Koguo nĩ mabatie ona tutekũmera to nĩ twamathurire na nĩo matuhoire kura na magĩtwĩra nĩ megũtũrutĩra wĩra. Nĩ mabatie mbura yakuhĩrĩria magakorwo nao makĩrora magĩtũma andũ arĩa me mashinani. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tugithina mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni yandikite wira ateithĩrĩria arwaru 38 itemini rĩa kugacirithia utungata ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri akirekereria marua ma wira kuri aruti a wira acio mwena wa Olkarau. Gavana wa Nyandarua Kiaria Badirisha augite muoroto wa kwandika atungati ya arwaru ni kugacirithia ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini iyo na makiria matura-ini kuria gukoretwo na unyihu wao. Ateithĩrĩria acio arwaru matanyitwo gutumwo thibitari-ini 78 iria ciri kaunti-ini ya Nyandarua niguo kunyihia muhatikano wa arwaru. Gavana Badirisha ningi akiranira guthie na mbere kurikiriria miako ya mathibitari iria yanjiriirio na hau kabere. Mwaka ucio rathirire nitwandikire nurses 38. Mwaka uyu nitwandika nurses 30. Na mwaka uyu tanathira nitukwandika arigitani angi. Nigetha arigitani aria twi nao makagĩa na ihinda rĩa guthondeka arwaru aitu na makagĩa na kahinda kangi mangĩhurũka nao tondu nao nĩ andũ na no mekwenda gukorwo magicamania na members ya family yao na afya yao ikorwo njega. Kwa ihinda rĩrĩ twĩna nurses 448 arĩa rĩu me thĩinĩ wa thibitarĩ citũ 87 na tũgakena nĩ kuona atĩ wiki ĩyo ĩrathirire nĩ tũragĩire na opportunity ya kũgĩa support ya kũrĩkia thibitarĩ itũ ya level 5 ĩrĩa ndĩretikia nĩyo gũkorwo thibitarĩ ĩrĩa njega fiu thĩinĩ wa region ĩno ya mwena ũyũ ĩkĩhudumĩra andũ a Nyandarua na ona kaunti iria itũrigicĩirie. Na tugithie na mbere ni ati ithurano cia kiama kia UDA kaunti-ini ya Mombatha itanyitwo gatafanio muthenya wa rucio. Amwe aria magakorwo makimatha iturwa ngũrani kihitahitaniro kia utongoria wa kiama kiu mwena wa gicua-ini maugite marenda githurano kiu gigatafanio na njira nginyaniru iri na uma na waragania. Matetete makiuga nginyagia riu matire maraheo mwerekera wa uria mitaratara ya ithurano icio itarie na makauga ni manjitie kugia na guoya wa ithurano icio kwaga gukinyanirio na njira ina waragania. Marauga kwaya gukorwo kwina njama ya kuhe andu amwe iturwa ici guku makienda kiama kugiriria na kumahe mwerekera. Na hii list inamaanisha hata election ya Saturday itakuwa ina maana, itakuwa tu ni formality. For that matter, tumejiondoa sisi, tumejiondoa kwa upande wa hiyo election, maana si proper election. The most important thing, hiyo election iwe nullified na isiendelee. Wamechukua zile data akawapatia, wanapigia watu simu mpaka delegate wetu, wanawaambia kuwa utapigwa kura na washajipanga, kwa sababu kisawa lazima sisi leader ambao tulikuwa tusimama tuitwe, tujue vituo ni vingapi na kina nani wanasimamia hizo kura. Ni kuwa wale baadhi yetu tulikuwa tunashindana nao wamesema wameenda Nairobi, wamepeleka majina na wamepasishwa kama wao ndio viongozi. Sisi tumesema hiyo uchaguzi hatutaki, na kama haitapangwa na ipangwe na njia nzuri, tunaona hapa itakuwa ni kuchezwa na itakuwa ni kuchezeana. Nao aruti wira rungu rwa UHC kaunti-ini ya Bungoma ni matafanetie mirurungano makiendekithia thirikari ya kaunti iyo kumandika wira wa mushara mugaro na uria makoretwo makiruta na kandarathi kuma mwaka wa 2022. Makiaria hindi ya mirurungano iyo kaunti-ini ya Bungoma maugite thirikari ni mathinikanĩtie naho ikaga kuhingia iriko cia kumahe wira wa mushara uria maiguithanirie hindi ya gusaina kandarathi yao ya miaka 4. Mongereire makoretwo magitungana na moritu maingi mirutire-ini yao ya wira kuona matikoragwo na marihi ma njoherera. Riu makiendekithia thirikari nene kuingirira na kwihita matigucoka wira matonete ugaruruku. Today as UHC staffs we are here demanding for conversion of our terms of employment from
from punitive terms of a contract to permanent and pensionable. Tumechoka kungoja na tuendelee kuteseka. Ni miaka 5 ya hujuma na ni miaka 5 ambayo hatuwezi zidi kuendelea kuvumilia kuangaishwa katikati ya serikali mbili. Hatutaendelea kuteseka na tujui hatima yetu ilivyo. Tugethie na mbere ni ati aciari a thukuru wa muthingi wa Sere Ward iri iri gicigo-ini kia ubunge kia Emuru wa Dikir ni marateta ni guthuka gwa barabara ya guthie thukuru-ini ucio makigia na haho ya gucererwo kwa waki wa irathi cia muigana wa ciringi milioni 57 uria urathie na mbere cigiakwo ni kambuni ya Safaricom. Makiaria mari thukuru-ini ucio aciari ni mahoete thirikari ya kaunti ya Narok guthondeka barabara iyo iria uraihu wayo ona utakinyite kilomita 1. Waki wa irathi icio utanyitwo kurika tariki 18 mweri wa gatandatũ mwaka uyu niguo arutwo mambie gucithomera kuona makoretwo magithomera riko-ini na koguo wabici-ini ya murutani munene riri mathomo ma tamu ya keri meregereirwo kwambia ihinda-ini ria ciumia 2. Kuna ujenzi ambao unaendelea hapa. Safaricom wametusaidia na 57 million ya kuendeleza hii ujenzi huu, lakini changamoto ambao tunapitia hapa ni barabara. Tunaomba serikali ya kaunti kupitia kwa usara ya barabara, tafadhali utujengee barabara ili ujenzi huu umalizike kwa haraka. Ile njia ni mbaya. Naomba tusaidie watoto hata kukucha hiyo njia ya barabara ya Sereweng na kuwa mbaya. Hau neho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma Inoro thaa 5 ende mohoro mangi ni rathie na mbere ukiharagererio ni njorua citu cia wandiki wamo na maokorwo magigukinyira wega ta wega ona cihanda wega thaa 7 Inoro miaraho no gwa thaa ici riu tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi. Ino ni tabarira ya uge waku umuthi tukiurania kiuria no iko kiri kihuthu na no iko kiri kiritu. Kiuria gitu kia muthenya wa umuthi na nio ndereti itu ni kana hihi ando riria maraingirania na ndugu cia kiwendo na aria marakorwo makiingira ihiko-ini mararora mbeca kana ni wendo ura matindikiriria gukorwo makiingira thiini wa ndugu icio. Akarora mwaroni waku. Gatho muno Gitonga muthenya wa umuthi ndireti ya muthenya wa umuthi ni rakorwo ikihiuhia ciende oro hanini tu tondu andu othe ni kuri andu marakorwo magiciria ciothe ni cia bata na amwe mageciria wendo ni wa bata gukira mbia kana mbia ni cia bata gukira wendo. No twende kuigwa woni waku muno makiria kwitukira nenda citu cio kinyaniria na koguo wathi kuria muno wa YouTube no wega utige rendekithia riaku hau tumenye hihi matugo turatura ri andu mararora wendo kana mararora mbia na ngithoma ndumiriri ciganona kukuringana na uria andu mandikite ngobina ya mundu gwito Steven Muniu radira atiriri wendo ni ukuriha bills Gitonga. Aya Kingori Maridadi akajira ni ciothe ngona mundu gwito Derek Wangari akajira ni ciothe na kiria kirangenia thiini wa ndereti ino ni ati ona muhiriga wa Ibrahimu kana ni manjitie kuyukia ati uhoro wigie wendo wi wika ndugikorwo ukihanda mithingi ya ndugu na koguo ndirakorwo andugi aria ndirakorwo ngiona ndumiriri cia mundu gwito Eunice Bogo arajira ni ciothe tabinganga akajira besha cie sawa Margaret Kafaya akagwa ni besha na koguo we woni waku ni uriku ni wendo kana ni mbia Gitonga mwarone waku tuigue kuma kuri aria makihoyagwo mwaki ngatha cia mwanya muno makiria wa Karura na ni wega oneroreri mathie na mbere na gucenjania meciria thiini wa ndumiriri itu ya gutuma ndumiriri niyo namba 2288 2288 na kura wena wa YouTube Inoro TV turi mwe kwa hemwe na ndumiriri icio cianyu tuguthie na mbere tugicithomaga o ria iragithie na mbere na kuingira gwa thaa ici riu ingire ndereti-ini itu na ngwiraga giathi kia nokwo atikoragwo ndu tagaja tiga kwanjiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi na ngiri na mutungatiri kuma kuria kanitha wa CFF ni wokorwo ugitutariria kana ukigeria gutuhigia na gututunya nduma igie maundu marigiceirie ihiko oro hamwe na ndugu cia kiwendo. Geithia mwiroreri. Thengio muno. Mwiroreri wa Inoro TV ndakugeithia rucini rwa umuthi o togu wero njitagwo Bishop Geoffrey Kinuthia na hujagia na kanitha witagwo Christian Foundation Fellowship kana CFF tukoragwo thiini wa itura ria Ruiru. Uguo ni ndakunyita ugeni tabarira-ini ino ndina mwihoko ni guteithika. Thengio muno. Bishop Tony Joy thiini wa miaka ĩrĩa ukoretwo uri bishop wananyitithania mohiki maingi muno. Hii ni ukinyaga handu ukeyuria andu aya mahikania ni undu wa wendo mahikania undu wa mbeca kana hii niki gitumaga andu mahikania twambie hau. Thengio muno makiria.
nä kä å ria kä ega må no kä å roria gä tonga na njuge maundu maya marä kå thä inä wa thĩ na kanitha-inä ndahå thä ra thĩ tondå of course andå arĩa matakĩho kanitha-inĩ tũmetaga andũ a thĩ no rĩu kũingĩrĩte thĩna nginya kanitha-inĩ tondũ ona ithuĩ tũrĩ na kũritũhĩrwo kwa maũndũ no thĩna ũrĩa wĩho nĩ ũyũ andũ thikũ ici matirahikania nĩ ũndũ wa wendo kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa marakorwo marĩ behind mũndũ akĩingĩra kĩhiko-inĩ na nĩmo ngwenda gũtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha andũ arĩa mũndũ othe wĩ kĩhiko-inĩ na mũndũ othe reciria kũingĩra kĩhiko-inĩ amenye motive nĩ ĩrĩkũ tondũ rĩrĩa Ngai ombaga mũndũ na akiuga mũndũ nĩ agatiga nyina na ithe nĩgetha magwatane matuĩke mwĩrĩ ũmwe ndarorete mbeca ndarorete maũndũ marĩa tũkũgweta arorete wendo na rĩu wendo ũcio nĩguo wagire andũ makĩingĩria maũndũ mangĩ yes wauga andũ aingĩ matirahikania nĩ ũndũ wa wendo no Ngai we agĩikia maitho mbere endaga andũ matũranie nĩ ũndũ wa wendo peke yake hihi nĩ itũmi irĩkũ ici ingĩ iragĩtũma andũ mahikanie ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ ona andũ arĩa me kĩhiko-inĩ na arĩa mekũingĩra na mũndũ wothe ũrabanga no nginya nĩ agwĩkora thĩinĩ wa maũndũ maya ũmwe wa maya wa mbere andũ aingĩ nĩ marahikia mbeca ũguo mũndũ ndarahika nĩ tondũ wa mbia sorry wa wendo arahika nĩ tondũ he mbeca ndĩrona ũguo akorwo nĩ ta niĩ ndĩrenda kũhikania rĩ mũirĩtu ũrĩa ndoria rĩ ndaranyenda nĩ tondũ niĩ ndĩ Bishop Kinuthia kana ndĩ ng'ani nona arahikia mbia ciakwa ũguo rĩu nĩ kuonania we handũ ha kũhe kĩrĩa kĩbatiĩ tondũ mũndũ akĩhikania kũrĩ maũndũ marĩa akoragwo akĩ-expect thĩinĩ wa mwendwa wake arĩ mũthuri kana arĩ mũtumia ngĩhikania gwĩka kĩndũ kĩrĩa ndendaga harĩ mũtumia ũcio ndahikirie na kĩũrĩa wanjĩtĩkĩrire rĩ harĩ maũndũ marĩa a-expectaga gũkamakora thĩinĩ wakwa rĩu akora mũndũ ũcio ndarĩ na bata na macio ararora mbeca no gwati nĩ atĩ harĩa mbeca igathirĩra kĩhiko no ko gĩkagwa nĩkĩo na rĩhiko nyingĩ nĩ iragwa mũno gũkĩra mbere haya kũrĩ mũndũ ũngĩ nake rĩ ndarahikia we no korwo ti mbeca akĩonire arori akĩona kĩndũ gĩtagwo rĩtwa tondũ na rĩtwa no rĩrahũthĩka harĩ ũhoro wa kũhikania ũkaigua mũndũ tondũ nĩ mwana wa ng'ania nĩ mwana wa mũndũ wĩna igweta ũguo ndararora ũhoro arahikio nũ kana arahika kũ arahikio nĩ rĩtwa rĩu nĩ mwana wa Bishop aiko nĩ mwana wa Bishop rĩu niĩ no nginya ahike ona kũngĩthiĩ atĩa ngũhika kũ no narora rĩtwa mũndũ ũngĩ rĩ nĩ mwana wa mũndũ mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri akauga niĩ no nginya ahike angĩkorwo ũcio nĩ mwarĩ kana nĩ mũriũ ũcio no nginya ahike kũ rĩu nona rĩtwa rĩtingĩaka kĩhiko reke ngwĩre ona mbeca itingĩaka kĩhiko kĩhiko nĩ wendo na tũkinya handũ tũrore wendo wa kĩhiko nĩkĩ mũndũ abatiĩ kũrora nĩgetha kĩhiko gĩtikae kũinainio rĩrĩa maũndũ macio mothe magathenga nao airĩtu tondũ makĩria hihi nĩo magũmĩirwo nĩ ũhoro wa kũrora mbeca nao marauga tũtiĩrĩa wendo ona ndoka gwaku ona ũnyendete atĩa ũgakĩrũkia no ũrĩbatara mbeca cia kũgũra mũtu yes mbeca nacio thĩinĩ wa kĩhiko kana thĩinĩ wa ndũgũ o ya kĩwendo inyitaga itemi rĩrĩkũ nĩ ũndũ wa aya nao marauga ona ũnyendete tũtiĩrĩa wendo ũcio mbeca inyitaga itemi rĩrĩkũ kĩhiko-inĩ nĩ njega mũno mbeca na nĩ njũru mũno ũguo nĩ ciendaga kĩndũ gĩtagwo kũ-balance tũkamenyaga atĩ tũtikaige mbeca nĩcio mbere ya maũndũ mothe tondũ ona waiga mbeca thĩinĩ wa maũndũ mothe no ũkora na nĩkĩo gĩtonga tarĩu nĩ ũkuona atĩ kũrĩ andũ mahikanagia marĩ athĩni mũno makĩria andũ acio magakorwo mendanĩte maiguithanĩtie na gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe mũndũ araga kĩona kĩngĩ matigithũkania wona mbeca cioka ikamatigithũkania nginya ũkona andũ nginya nĩ makinyire handũ ha kwĩrira ona nĩ kaba tũtangĩakĩrĩ na mbeca tondũ ciokire gũtũtigithũkania nĩkĩo habataraga andũ maikara thĩ makagĩa na gĩikaro gĩa kũmenya mĩaka itũ ya mbia rĩ ĩkinyĩte ha nĩgetha ndĩkanaingĩre gatagatĩ kao erĩ ĩmatigithũkanie tondũ nĩ njega tondũ nĩcio irakĩrĩha nyũmba nĩcio irarĩo na igũthomithia ciana nona ciaga nona andũ nĩ megũthĩnĩka no ningĩ itikamũtongorie tondũ nacio mbeca nĩ irĩ power yacio biblically na kawaida mũndũ wothe wĩna mbia nĩ arĩ igweta rĩake nĩ arĩ kahinya gake ona Biblia nĩugĩte atĩ mbeca nĩ icokiria maũndũ mo ũguo tũtigĩcitĩkĩra ithi no irehe na imatigithũkanie yes ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ harĩ handũ hakoragwo hena nganja niĩ
makiria anake aingi riria marahikia iritu rimwe matiroraga mbeca no riria airitu aingi marahikira anake maroraga mbeca hihi riria mundu aroga kihiko-ini ri mundu abati guka naki itondu airitu nio maroraga mbeca citu no anake aingi matiroraga mbeca iria muiritu aroka nacio hau nahora tiri tukumithukia atia riu ri nikio habati riri mbere ndukae gutengerera mundu urahikia tono amwe na barabara ni mwacemania cukuru ni muona na tauni kora murutaga wira ta guku uge hi uria ni mwega muno ni ngumuhikia aborore mundu tondu ni ajira ni ngwenda gukuhikia na keniuga ni ngwenda uhikie hena wendoi kanibia hena wendoi kane kindu kingi riu nigetha wona ati ti biari kana wona ni biari we mwenyewe umenye hatiri kihiko ki hau thina no ukaingira tondu otoria ingenda gukwira motive ya kihiko reke korwo ni wendo maundu macio mongereke matigano namo no riu nona riu na wairitu ingi otoguraga mundu arora bia no ndarora wendo ni mundu othe uria wukite arorete mbeca no nginya ukage na problem in future yes na tondu we uri wa gatena teneri na imwe cihiko cianyu ni turona cikarite miaka mingi ukiringithania na ici cia andu aria tukiri arika rimwe inywe ni ki giki mwaroraga hindi iyo gigatuma mwetirie moritu macio mothe nginyagia umuthi uyu wa mbere ni tutiaroraga mbeca tondu mbeca irio citiakiri na value nene ati nicio cigitwo mbere tondu ithuĩ twaikanagia gicagi uguo ni ndathiaga ngakora mũirĩtu ũrarĩma uracimba kwao mũirĩtu ona ndarĩ wĩra arĩ nake akanyona mwanake wenjaga mitaro urutaga wĩra wa koroga urutaga wĩra wa gũkama uguo nona hau hatiri handũ mbeca ciokĩra uguo ni kwendana twendana wa kerĩ miaka ya tene gutiari na ihenya ni gwakoragwo kuri na process nigetha mundu atuike ati ni aingira atuika mutumia wa murio wa ng'ania wakoragwo ithabari ndaihu muno makiria to ni kwari andu mahucicagwo ni rahucicagia mundu ni ahucicaga aciari ni baba ni ndirenda kuhikania agakĩnjũria ndenda kuhikia au ndirenda kuhika mũirĩtu wa mucie wa ng'ania witagwo una tugakinya story hau riu kuma hau ngahe baba time ya kunjira kana cha nigetha agenda hinda ria gutuiria andu acio ni amuthemba uriku mũirĩtu ucio no aikaraga atia tabia ciake ihana atia ngaheo apurufo ni baba ndio aura riu nigetha kuma hau ri tugakiena hinda ria gukia mibango ndari aroka gwakwa nake ario kwao wakiana mibango ya guikara thi athori magagikiaraniria aciari magakiaraniria wakirwo riu mburi yaku ri ni rendwo ni mwanake ng'ania family ni agagikara ni agaikara wona maikara magakiaraniria tukwenda nona twagitio indo finally ri twagitwara undu wateka hakuwe miaka igana kana yatengera muno mwaka mugima riu nona hari na guthomana na ni hari uhoro wa consultation baba ni ekuona arata baba ni mekunjira arata mami ni mekunjira ku ahikania kau kairitu ni kibiriti nagakurehera thina na hindi yo ni gwakiri na itio muno muciari angiakurire wacha ni gutigana no question riu ndeto icio nicio hatari nikirona riu mathina mekuo na hindi itu nikirona gutiari no ritu andu gutiari na gutigana kuu kunene ta kuria gwiko hinda-ini ri turatura yes tukianjiriria hari uguo na ututariria ati andu aingi matirendana ona aria nginya marahikania mageka mohiki manene matirahikania hi ni undu wa wendo amo marahikania undu wa mbeca ritwa na ki no wakimohithania niki angikorwo ni uramenya itunda ria wendo tirio riri haha ni maundu mangi undu ria twikaga tiriri thiini wa ahunjia ni turi kindu gitagwo mihaka ithuĩ tutietetwo na muhunjia tani ndahetwo rutha rwa kumikira mundu o wothe decision ona ari mucirika nikionaga ni kuri mihaka ingikira kuri ituo ngitua we ni kiro ingika ni guku guide na go guide na njira ya ugi muno makiria to taru hinda-ini ri turi no igwa ngwirire hindi ya itu muciari ni angiakwirire utige na utige kana ona murata kwirire utige na utige no ri hinda-ini ri ni ndakiona gitonga ni wenda kuikia muiritu ni njui muiritu yo ti mwega na of course ona andu ni mahete riboti ni makanjira kai muiritu uyu kai ti mwega ingihitia ngwire ati muiritu ucio ti mwega ndathukia kanitha na njira eno mwana kio guthia kuria ndio ni bishop we ona ndukoragwo wi mwega we ona ni karajiria ndigakuhikie riu no ndathukia riu ithuĩ tuheanaga
kahinti kanini muno makiria ka gukwira what is love. Wendo ni 1 2 3 4 we othi ugetwiririe mundu ucio urenda kuhikia ri ena qualification icio ndakwira no ri ukaigwa mundu ungi akiwa apana upendo ni upendo ni ndaigwa kroti uyu ni ngwiyuraga riu thiri tutire na kihoto gya kugiria tukunyitithanie tondu ni nyo mwendanire uguo ni kuri mamwe tunyitithanagia no ni rauga ha kai ni ngai ugukai no ri tondikire na wiki ri thie na uge niguo agirio na mbere hihi nao hariri no yo kire na thina tondu gwa thaa ici andu ari angi arika riakwa ona ni magutwandikira makwire taria muico riria waikaririo ni muciari agutariria uhoro wigi hiko na ki ona ndungiririkana niri wathie kanitha-ini maundu macio namo matirariririo muno no nake tukuorota uhoro wigi guthuka kwa ihiko na ndugu cia kiwendo cia andu ethi tukuorota andu othe tukuorota nginya hunjia ta ithuĩ tondu ni twatigire kuruta andu tene ni kwari na mĩcemanio yetagwo couples meeting ni kwari na mĩcemanio ya yuthi aria makwiririe kuhika na aria makwiririe kuhikania yuthi ni agaranitio na itengo no ru uhoro ucio ni ta wathirire njuge na wathirire tondu ndiwonete hindi itu ni kwari na mĩcemanio ta yo muno makiria wakeri tucoke tu blame aciari ni hinya muno makiria wone ta riu ni njikaritie mwanake wakwa thi ngimwira no ngikenda kuhikania ika 1 2 3 ni hinya rio ndu marari horo wa thoma ukwenda uikare yani maundu mangi matari horo wa future ya muikarira wa family na wa gatatu ona cio ciana no tuguci blame ona nyo no tukumu blame tondu thaici igikaria mwanaka wakwa the ndimwire na nie kai nie mwire tungania kana undu kuhana kana mundu wikarite hana kanye ndingienda ndiona gatari mwegai ukuona mwanake nake ambia kuga atiri musai anafikiria naye ni kama mambo yetu uciarere ciria ni hinda riria twacaragiria atumia riu uguo blame iri kuri mundu wothe gutiri mundu no mutafatie ku blame muciari ahujia ta ithui ciana icio nacio othe riu no tuikarire thi tucokerie ngai gatho ni tondu wa program teno na TV teno iraheana platform teno andu makaririo mundu akahinguka maitho akona na kweri hega thina mbere rio noguo tungiuga alright ni maundu maingi muno watutariria na twathie na mbere tugithomaga na hau no wona twacokereria mwena no turuka turanie na cio njuraga no ici na andu maragera na ngero makiria andu ethi na cio irauma nako no wamba unyitirire nigetha tuikie mwaro mwena uri ungi kuri wakarura no igwa kiuria kiria unjuragia wacokerio na anja igiri wa mbere ni ukunderu wa muhuko na wa keri ni ritwa mwaro ni waku wakaruga ni gatho ni mwarira ndereti ino wega ni mwamiarira na mwamihe muthingi mwega muthenya wa umuthi haria turorania murori wa Inoro TV ni mbeca kana ni wendo niki gia bata niki ufati gukorwo gicagura mwena-ini wakwa dina Joseph Waitara ura ni mutarani wito muthenya wa umuthi tukigira kurora maundu matiganite muthenya wa umuthi no na kuhana oro uguo no ndiraikara ngicudagiriria ndumiriri yaku muno makiria nigonete kogi investor kijira atiriri thiku ici wakarura ni mbeca Joseph mundu gwito John Gitonga akajira wendo ni mwega no mbeca ni njega muno makiria no guthina mbere na guthoma ndumiri cianyu ora irakoro igithina mbere na kuingira karibu sana kwa Inoro TV. Thank you. Igithie mwiroreri wa mbere jokie ngatho ni tondu wa eroreria itu kuheana ihinda riri nigetha magatwirorera na batu jokie ngatho kuri Inoro tondu ni horo munene muno marutaga wa kuhota gwika maundu maria matigitwo na thutha makameka umuthi nigetha ciana citu ithome uguo mwirore witu ni ngukugeithia o haria hothe uri ngai wa mu akurathime tugithii na mbere na tukuthii tukimenyanaga hamaritwa mwakwa njitagwo Bishop Joseph Waitara wa Ndere kuma kanitha-ini wetagwo AIPCK. Yes. Karibu sana kwa Inoro TV. Yes. Ginyagia hau tukinyite muthingi witu ni watuonia ati wendo na mbeca ciothe ni cia bata. Kiuria kinene niki gibati gukiambia. Ni wendo fati kuambia kana ni mbia cibati kuambia. Riu ri wa mbere njugi atiriri kiuria kiu ni kiuria most muno kibati gukorwo kiri thiine wa ngoro cia andu na kiri kia bata muno tondu mbeca ni cia bata na wendo ni wa bata no hari ici cieriri ni kuri kiria kiendaga guka mbere na wa mbere njugi atiriri mbeca ingioka mbere ya wendo ri wendo uyu nduturaga
tondu muthenya uria gukagĩa gathĩna kanini kana kũgĩa kaũndũ gagatũma mbeca icio tondu mbeca nĩ cia gũka na igathira muthenya wa ũmũthĩ no ngorwo ndĩna mbeca no rũciũ ngorwo ndirĩ kũringana na ũrĩa kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩarĩ mahinda ma wendo na tondu wendo ũyũ wambĩcĩtwo ũhoro-inĩ wa mbeca rĩ mbeca ingĩgathira rĩ wendo nĩ gũthira ũgathira no kũngĩkorwo wendo ũyũ atĩ kĩhiko kĩmbĩcĩtwo ũhoro-inĩ wa wendo rĩ na mbeca icoke ciũke rĩ ona mbeca ingĩgathira rĩ wendo nĩ ũgatũra ũguo haha nĩ gũcagũra atĩrĩ nĩkĩ ũkwenda gĩtũre na nĩkĩ ũkwenda gĩthire na ihenya ndĩraugire atĩrĩrĩ mũbishofu wendo naguo nĩ ũthiraga o ta ũrĩa mbia ithiraga nĩkĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora mũno makĩria matukũ-inĩ maya tũratũra kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora rĩ wa mbere njuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno monekete thĩinĩ wa generation ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa generation ĩrĩa twĩnayo rĩ na mbeca nĩ cia bata tondũ nakuo nĩ mathĩna nĩ maingĩ mũno na thĩna nĩ ũtindĩkaga mũndũ gwĩka ũndũ ũrĩa we mwene atangĩendire gwĩka kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ bata mũno mũno na kĩrĩa njugaga na kĩrĩa ndaraga andũ ethĩ nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ kĩhiko gĩtarĩ kĩa na ihenya nigetha ũhote kwamba kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa we mũrahikania nake rĩ ũhote kũmũmenya na mũhote kũingĩrana nigetha mũhingũkanĩre ngoro mũtanakinya gũikarania nigetha mwahingũkanĩra ngoro inyuĩ rĩ mũhote kũmenyana tondu tugaga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa kĩhiko andũ marĩkia kũhikania rĩ gũkoragwo ĩrĩ honeymoon na kĩndũ gĩa kerĩ rĩ marĩkia kũhikania nĩ kũmenyana kĩndũ gĩa gatatũ rĩ nĩ ngwendete o ũguo rĩ ũguo rĩ haha rĩ nigetha mũhikanie rĩ kĩndũ kĩa mbere ũbatiĩ we mwene kũrora nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ ũbatiĩ harĩ ũrĩa ũrahikia we nigetha ũtue nĩ nduĩte matua ma kũgĩa mũtumia nĩ nduĩte kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere okorwo nĩ ũtuĩte kũgĩa mũtumia rĩ ũrenda mũtumia ũhana atĩa kiu nĩ kĩndũ gĩa kerĩ angĩkorwo nĩ watua ũrenda mũtumia ũhana ũna rĩ nawe mũirĩtu nĩ watua ndĩrenda mũthuri ũhana ũna rĩ niĩ thĩinĩ wa kanitha njugaga atĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũthiĩ mahoya-inĩ nigetha ũinibobu Ngai maũndũ-inĩ marĩa mothe ũreka tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota we mwene ũngĩtuĩra matua ũguo wa mbere rĩ watua matua uge nĩ ũkũhikania rĩ ũmenye ũrenda mũtumia wĩna karakta ĩrĩkũ kana mĩtugo ĩrĩkũ ũrenda mũthuri wĩna mĩtugo ĩrĩkũ warĩkia kũmenya rĩ na warĩkia gũtua matua maku rĩ rĩu ũmenye atĩrĩrĩ na ũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ thĩna wa gũtindĩka kũhikania nĩ mũciari wa gũtindĩka kũhikania kana nĩ relationship yanyu mũragĩire arakĩgĩa nda ũratua matua rĩu hatirĩ otherwise tareka tũke haha tũrore mbica ĩno nene wendo nĩ kĩ na ndĩrori ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ njiguaga kũrĩa Kristiano nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ akĩheana koguo wendo nĩ kuga atĩa hĩndĩ tũrauga kaba wendo rĩ wendo nĩ kĩ hasa hĩndĩ tũrauga wendo rĩ wa mbere reke njuge atĩ tũtakũbĩci rĩu wendo ũrĩa mwathani atwendire naguo rĩ nigetha ithuĩ tũgae muoyo no nĩ kũrĩ wendo wa mwanake na mũirĩtu ũcio nĩguo ndenda kũmenya wendo rĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ njugaga wendo nĩ gũkiranĩrĩria we ũmenye atĩrĩrĩ niĩ reke ngũhe ngerekano nani nigetha ũhote kũingĩra niĩ mahinda marĩa ndatuire matua ma kũhikania rĩ ndikuga nĩ wendo wambire tondu rĩrĩ niĩ ndiakĩũĩ ũrĩa ndokaga kũhikia no ndĩrarĩ na matua makwa ma atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndakinya ihinda rĩa kwenda kũgĩa mũtumia ndakinya ihinda rĩa kwenda kũgĩa mũtumia rĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ kũigua ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa ndaigua ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa rĩ ngĩtua matua ma kwenda kũmenya atĩrĩrĩ no ngũhikia ndũkwaga gũgĩkinyia makinya merĩ matatũ ũgĩkarũgama tondu namo matua ma kũhikania na ma kũhika makoragwo ngoro-inĩ ya mũndũ ũguo wa mbere nĩ kũmenya wendo rĩ niwe mwene gũkorwo thĩinĩ waku rĩ nĩ ndatua matua ma kũhikania nĩ marĩa mothe nguona me mega kana me moru na njoke njiganĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ matua maku matangĩringana na matua makwa no wende mũndũ ũtakũmũhe kĩndũ wende tu mũndũ ũguo na ndũmũheaga kĩndũ nĩ ũkwenda mũndũ na njĩra ĩmwe ũkwenda mũndũ na njĩra ĩmwe tondũ rĩrĩ no ngũhe kĩndũ no ndikwendete
hau ni njui no he mundu kinandu mwendete ndrori atiriri mundu wendete fiu ri ukenagia ngoro yaku ri no mwende oro uguo takumwe kindu mundu nyendete na ngoro yakwa ri ndiri kindu tangimuhe tondu wendo ri uhinguraga ngoro no kakuhingurira treasure yakwa uguo ni kuga ati twarikia kuingira na wendo ri ndiri kindu itangikuhe niguo nete gitonga ke na muno aigo mundu no wende mundu ndiri kindu itangikuhe tondu wa mbere ndakuhingukira ngoro na kuhinguka ngoro kugaga ati ngoro ri ti ino ya mwiri ngoro ni kuga ati riri ndatuika kuhingukira ngoro nginya gukwira niki ndi nakio to ndakuhingukira ngoro ndakuhingukira ngoro gukwira ati gukwira kiria giothe ungiuka unjire kiria ukwenda no nguhe tondu ngoro yakwa ndi yahinguka tondu wendo ni waingira thiini wakwa na wendo ucio waingira thiini wakwa na ni wakingira thiini wakwa uguo gutiri kindu utangihe mundu ucio wendete andu aria marabanga kuingira thiini wa ihiko ri mabati kurora ki mabati kurora wendo kana mabati kurora mbeca andu aria maraingira thiini wa kihiko kwanja ihinda riri kwina mogwati maingi muno tondu ni njui kindu kia mbere kiria ubatie kurora ni wendo tondu wendo ni ugutura na mundu muraturania no ririkane kuri hindi mugakura mutigakura muri anake na iritu uguo mwendanire ri hindi ria twambanagiriria na mutumia wakwa twari anake na iritu na tugukinya hindi ukaya gukora ati muthuri na mutumia akomaga na guku muthuri akomaga na guku ugakora ati ri andu acio ni magakura uguo kindu kia mbere kia kenda kwamba kubeswo ri ti kiria wina kio na tareke ngwire ni oi muthenya wa umuthi ungihikira mundu tondu ena mbeca wina raini maita meri tondu nigetha uhikire mundu ri na mbeca ukoragwo tari tondu ndiri hindi ndingitua kuhikia mundu ri na mbeca nie ndi nacio uguo ni kuga ati ndiramuhikia tondu ndiri ndi na benefit ndi na interest kana wina tunini no renda mundu ina nyingi riu tutu tunini ri ndiratwita ni hari tondu riu kuringana na mbeca ici ndorete hari uyu ri riu nie ndirona itari uguo ngikuhikia ndi na interest tiga wendo ndi na interest ni atiriri hihi wina mbeca kana wina ngari njega uguo ndiretua matua mate twarikia kuhikanio muthiri rucio ngakorwo ngitwarithia ngari iria yaku na tondu ndi muthuri waku kana uri mutumia wakwa ri igakorwo igitwa yaku uguo gukorwo matua-ini makwa ndimahaririirie na njira ya kiria ndirona thiini waku kana na njira ya kiria urona thiini wakwa na mo matua no ndirahota kumenya ngoro-ini yaku eri tondu haha ni ngoro igiri we ndirakuhikia ni undu wa mbeca ri ni na idie ndiramenya ati we nawe urahikira niki na ndikiri mbeca muthikabu njiguaga kuria Kristiano kirikaniro kiuga atiriri mbeca icokagia ciuria ciothe no ndire ndaigua wendo ucokagia ciuria ciothe ubati gucagura ki kiria gitumaga mbeca icokie ciuria ciothe ri cicokagia ciuria ciothe tondu haria hothe uraingira ri nigetha wiki undu ri utongoretio ni mbeca uriria ni mbeca urinywa maundu macio mothe urika ona kundu kuingi urithie ukorwo no mbeca no kihinguro kia maundu mothe ti mbeca kihinguro kia maundu mothe ni wendo na njira imwe nigetha nguhe kiu ndakuhe ri niki njikite ithe tugukwenda tutingicemania nawe barangu nengere itako na wahe tondu wina kindu ngihe na ndina kindu kiu ndakuhe tondu ningwendete itangikwendete ndingiakuhe uguo kiria kiambiriirie mbere ya gukuhe niki ni wendo tondu ni wendo ukire woka ndakwenda ndagwiciria ndacoka muhuko ndinacoka muhuko ni kwenda forcirwo ni wendo njoke muhuko ngunengere uguo kiria giukire mbere tiga ni mbeca ironeka kiria giukire mbere ni wendo tungirigithania horo wigie ihiko cia gatene na ihiko cia riu ri no tuge ihiko cia riu turarora maundu maria matagiriire muno ni maundu mariku magiriire ihiko cia mbere ihiko cia mbere umenye atiriri twari icagi tariu ni ndari gicagi na ndiari kindu ona iratu ndiari igiri ugu mundu uria ndirahikia ri nake u ndirahikia nake ndamukora majani ni agitua gwitu ni kwa majani ndacoka ndamukora kwao kianda kirima ari na ndoro uguo kiria ni wendo ria twahikanirie naguo ri
anyona ni uria hana anyenda uria hana ugaruruku ungi ingigea ri akwamukira we on the process not wendo not uhoro-ini wa wendo uria matuko maya ri ni kuri maundu maingi muno marekeka no gakora ciana citu ni iragĩa na mathina na ni mamwe turona nginya thiini wa makanitha-ini toguo woiga ndukae kuriganirwo atiriri anake ni mararora mbeca ugakora mundu ri tondu ni aronire mundu ahana ri matua make na ngoro yake tuite uyu ni nguhikira matua make na ngoro yake atuite uyu ni nguhikia uguo mundu uyu ri tondu andu a thiku ici matirona mbere andu a thiku ici marona kiria kimetha iguru marie no matirona atiriri ingiko na giatigara kiria kimetha iguru maite uguo matina meciria matiriri giki ni gikabatarania rucio uguo ri matua mabeci maundu mao na kuga atiriri ati nie na nijirigite gukira mundu umuguo ngimwariria ngimwira atiriri kiria kiratumwo hikanie ri ni kindu wonete kuri muiritu kana ni kindu wonete kuri mwanake ungiko kindu kiu wonete ukionete ihinda rigana atia gitigakorwo ni temporary nike ihinda ni mundu ucio wonete ni umurorete ukona ena wonje kana ndari wonje ena thina na nikio kihiko gikiohithanio kwiragwo ni ndikwendaga hingo ya thina na hingo ya wega uguo wetekira atiriri kiria gioka hau riu ri ti wega na ti thina ni wendo tondu wera mundu ucio ni uri mwendaga riu base yake hingo gia thiku ici ni kihingicanu tondu anake aitu na iritu aitu ni morite matuko turatura ri ni urakora airitu ona arume ni mareka u nakora muiritu ni enda mundu tondu wa bia ni are bia ciake na coka amutiga ri mundu ari bia ciaku na gutiga muthikabu ri afati gwikwa atia mundu ucio aria mbeca ciaku na gutiga ri afati kwamba kumenya atiriri niwe wamunyitire ogeni na hari kindu utamenyete tondu rie ndakunyita ogeni ndakuhingurira ngoro yakwa ndagucokera muhuko gutire kindu gia kuraria na njira ya kunduta kindu giothe uraria na njira yakwa ya gukunengera uguo kindu kia mbere nie hari mathabu ndekire makihingicana nowe mathabu maria wekite mathabu makiria ndinakio na ni wekite mathabu ngumuria ihinda ria mwaka umwe na mwaka umwe ngoro ndaka kanyumba na mwaka umwe ngoro ndagura gakari uguo mathabu maria wekite mari maiganu no nie mathabu-ini makwa ndiekite ithabu ithabu riakwa ndekite ati ndire mundu tutangiendana athiku ici maroiga atiriri asirong asina mbia nguikia uria ngwenda uguo nake uria kwenda gokani tondu wa mbeca right ni tuko tugicoka hau o ringi nigetha turanie atiriri riria mundu aria mbia ciaku ni turona mbeu njithe makiuragana muno makiria wakora mundu ni aruta ungi muoyo ni tondu hii ni aria mbeca ciake hana kinya hau ri ningi tubati gwika ate nake uyu ugubangire agagucorera agagukungeria wara wake atia kwa hinda riri tabe tuwe uge wa Moses Ngige ekore muno wa Juja ni ngatho imwe kwa imwe ndi mwena wa magomano guku ni Juja kaunti-ini ya Kiambu no muthi ngiri na andu meha turenda twari iguru ciegie njoragano ici cithiete tuonete cikiongerereka muno marekeria cia mbeu njithi aria mari wendo-ini no nyende wambire na ritwa riaku unjire niki giki kiratuma gukorwo na njoragano nyingi uguo thiini wa bururi uyu kuri gatagati ka mbeu njithi ritwa riakwa ni Munio Joseph kuma kwitwa ria Juja na kila kingikorwo ne kwina bara nyingi matura-ini cia andu a mbegu njithi kaingi ni hakwa ngeciria ni wagi wa wira tondu bururi ni wacokire thi kana mwena wigie mihuko ni twagwacokire thi riu akora mundu hihi ni akumirite mundu rume na ni mundu munini authite gwetha akora ringiri hihi ni aga acoka nyumba akora nake ngwina pressure ringena twana riu akora kindu kiu ni kirathi kanyua mundu akagania ati angika akora kindu kiu ni kiumire bara toi mohoro-ini ningi ucio akora angi ni kiwendo mbewe no njithira iku mahinda-ini maya akora mundu ni enda kunyitaniria uyu akanyitaniria uyu riu ndike ha mucio ndira na kindu kingi giarehe thina kiumanaga na kuragana uguo ni kirigisia ni wanga kiruta kiu uguo na no ndikihoe kukiri aria makiui horo ucio magarie kwereria andu aya nini andu aya ethi nigetha njuragano cigithire ni ngatho muno bwana Munio ngajananiria na muiritu yaha unjire we ni urona ni wendo menaguo kana ni mbeca marenda muno ambiriria na ritwa riaku kwa marita makwa njitagwo Gladys wa Mbui wa Kamau kuma itura riri ria Juja na umuthi turi Theta Ward undu ri ngiuga ni ati njuragano iria ikoretwo cirikuo kindu kia mbere ni kwaga ni misunderstanding
ni kwaga gutaukanwo ringi kwaya gukinya mwanake ethi na muiritu nake mabataro make mari iguru koguo ringi maundu macio makaga gukorwo ni ma match tondu hena expectation cia muiritu na hena expectation cia mwanake koguo ndore ingiuga atiri kindu kia mbere to understandane ciana citu cietekere mathie level emwe no makiaga guthima level emwe tondu kuringana na ihinda uria riikarire no undu uria ingiuga ni atiriri misunderstanding ni etumite njuragano kaingi cikorwo cirikuo na okorwo ni iritu aitu no nyende magetiga gutengeria boy child muno nake boy child ri ni athiage na pace yake agatiga guthie tuhaya undu atangikinya angikorwo we uriaga githeri gia 10 ukagura muiritu nguku tiga maundu macio okorwo ni gatheri muraria theca iko yes ni ngatho muno Gladys Wakarura no akigwa utige gutengeria gitonga muno ti gutengeria boy child muno na ucio niguo uge wa aikaria mwena uyu wa Theta Juja ino nayo ni ceceni ya Inooro TV na ni njitagwo Moses Nginge. Asante kwa bila ngatho undu gwitwo Moses na ugi ucio waku hasa kiu ni githurano kiye ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inooro TV ni guthina mbere na kuintania hamwe na ithu muthenya wa umuthi tugithina mbere na kurora horo wigi ni besha kana ni wendo niki tubati gukorwo tugicagura na muno makiria matuko maya turatura mu thikafu ne tukuritie kiuria especially hindi de mundu akorwo agikugeria wara akorwo agikwira ati ni gwendete no ndakwendete akaria besha ciaku mundu ucio fati gukorwo agikwatia na kwa hinda riri mundu gitugitonga hindi ria wakungerio wara kairetu karia bia ciaku ungigeka atia kiu nikio kiuria ndenda gukorwo gikia mwaro na kio kuri mundu gitonga angikorwo ni nyamukira imwe kwa imwe mwaro wi gwaku Akarura ndakwamukira hau hakunjikiria mwaro hau hakiuria macini ciuma na thina no ni njwe ni ukunjuria ona ndagucokeria mwaro na riu tuthie na mbere na ndereti mwe no yungi ngioka hari we bisofu na hari andu maugaga atiriri makiria airetu enda mwanake atari onake twakuruka hora twerera Ngai aturathima na tuona indo no riria mwanake ucio tari na kindu ona mbeca agatigana na muiritu uyu wa omiriria thina hau naho niho airetu no maregitia makauga kabange thi uria wina mbeca kuri gukura nawe ugacoka ujikie nja twage indo nikio turauga atiriri thiine wa kihiko o mundu ni afati kurora kana ni wendo kana ni mbeca tondu toguo ora Bishop for studio mwena uri ungi oiga ati ugikorwo ambiriye ni mbeca riria mbeca icio igathira no ukagia na thina kiko-ini kiu riu ndu ria wiho ni atiriri njokia kiuria giaku ni mahitia muno mukuranie na mundu twambiriria tutari kindu twa Ngai aturathima twagia mbeca muiritu atuika ni eguthie mwanake atuika ni egutiga mutumia oyo ngi na maundu macio no marathie miena eri riu ndu ria wiho ni atiriri andu magie na ihinda ria guthomana mundu athome mwendwa wake mutari murambaniria mundu anyendie ni tondu wa BI kana nyendie ni tondu wa wendo nigetho wakorwo ni BI ukamenya atiri igathira no ukagia na thina no ngatigwo wifangage na wimanyagirire orotene na wandu aria mari thine wa process yo ya gukorwo ati matiari na kindu na Ngai ni amarathie mamacoka mage ari mwatigana niki ni ufati kugia na kindu gitagwo umundu tondu hau niho njuragano irokira tondu gitonga ndingituika twambanirie nawe from zero ucoki ugie na indo riria ciagia unjikie nja woe mundu ungi marakara no mekwarahuka na mundu no wekuoya ikinya na no egwika uria utagiriire uwe ngienda gutara andu andimeri atiriri andu ni mamenye ati Ngai aturathima twagia na indo citikae guka gatagati gaitu itutithukanie andu mendane oria marendanite riria matarari ona magia mathina be na kwendana tukihera hari wendo hanini tucoke haha andu maroka kuhanira riria mwanake athie kuria muiritu ni tuonete anake ingi na kumana na hii njuragano iria ikoretwo guku bururi-ini riria ndathie kuria muiritu andega undu uria ndireka ti gwitikira kuregwo ni kumuruta muoyo kana kumugera ngero kaina anake itu mamucire ati ugakora ndangetikira ni atigwo ni tondu na wandu ara marahike ni hinda ni ciana ti andu moyo horo wa muturire tene ndu andu maikanagia mari agima mundu amenyete kihiko ni ndu wendo ni ndu giki niki kanona ni una no ru ni ciana ira hikia iria ingi uguo maundu ma ni maritu muno makiria na ni Ngai ugututeithia nigetha matuike ma kwehera we nawe ri
ubatie kugia na undu uyu umwe wona watigwo ni muiritu akuregari atakiri umwe atakiri kumira ritarutu wa Jesu nduthie wethe ongi tondu wona wa muruta wa mbere ubatie kumenya nduna muruta muoyo ucoke ukorwo wina thayu waikie muturire waku ucio kuma hau thina-ini tono nginya urerwo ikinya ria watho wathukia muturire waku tondu ukunyitwo uture njera wohwo miaka mingi une uthukie muturire waku uria uratigarite kuma hau riwe weka giko kiu mundu ne fati kuya na kindu gitagwo second thought ationa tondu ni andega ndiena kindu gitagwo self control kana mundu ucio agia na self control ya kumenya kuri maundu itangika na njoke menye tiwe wa mbere kuregwo kuri angi maregetwo uthie kinya riu ringi ugacaria ungi yes ukira kugera ngero teyo kana kuraga mundu ni undu wa ati ni akurega yeah. Nao kuri amwe marauga ona matirenda kuhika matirenda kuhikania riu ko ni takairetu agagwetha to wina mbeca wendo cio naguo wa mundu mukuru wina mbeca meto niguo iragithie na muiretu munini utari mbeca kana muiretu mutumia wina mbeca na mwanake utari mbeca ucio naguo atia ni tondu andu nao ni maregire kuruta wira andu aria twina uhinda-ini riri ni iguta theri irenda kuria no itikarute wira tondu ugegakinya wone muiretu ni agia ni oyo ni muthuri tani ri na ni muiretu wa form 1 ri nigetha tuikare nake ati ithagie kana kamwe kana nigetha ria mbeca ciakwa ri andu raivitwo niki ni kindu gitagwo uguta na wanake the same mwanake ndaenda kuruta wira athie andikwo wira athie koroga kana weke huki nigetha hote kugia na mbeca ciake atwarie muturire na mbere urona arenda mutumia wina mbeca wina ngari urikuagwo na ikarage gwake maundu ma mothe marachangio ni kindu gitagwo uguta no gutoyo umite ku ithuĩ na ithuĩ turarera ni turahitia tondu urarera mwana waku inawe uramuonia muturire ni muhuthu muno makiria tondu ndina mbia ndakaruta wira uguo andikirwo muiritu wa wira agatwarwo cukuru na ngari akageragwo hwaini na wikendi agatwarwo ikeno agimarari arenda gukorwo na muturire oro ucio uguo riwe ndarenda gwatuika gukambuthwo ni mundu iguthumbũrwo ati ni ngwenda mundu akunjeraga ni ukutie na mutu thitima ni nenge ki riu responsibility icio nicio andu mareherera riu mundu akerera responsibility icio ri akagia na ihinda ria kuigwo ni sugar mami akona wega ni kuigwo ni sugar mami nigetha muturire uthie na mbere na ni ugwati tondu ni generation turanina of course na kuri marauga riu tukirera ciana ri nigetha ndikire tucirere na njira ya kuonia ati ona wako ndina uhoti wa kurera mwana na ikeno ciothe ngiaga na kaundu getagwo kumukinya kinyera break kumuonia maundu mamwe ri ti mahuthu uguo reciria uguo no ndege gwetha tuguti wa mahua ndimwira no muthi ni worarimira mahua umuthi tondu cukuru ni hinge amenye wira ni atia na gena kindu gitagwo responsibilities amenye ni kuri responsibilities ya muthuri na ko ne muiritu the same ni kuri responsibilities ya muiritu ni gethonereria agakagi marari ni akamenya ni kuri majukumu ma mutumia na muthuri ni getha matige kurana njere ni undu woguta kurega kunoga na tondu ni watindika aheo muno ri twacokereria nao aya aheani ri wao atia no nyitiriro hau ni getha njikirio mwaro wa Karura mathie na mbere na ndereti mwe no ri ungi wa studio ni gatho mundu gwitwo Gitonga muthenya wa umuthi tukithina na mbere na kurani kana ni wendo kana ni mbeca mundu gwitwo Gitonga na ni njui ona aya maretwo aheani no kuri na andu angi makoragwo makiamukira ona memuhiriga wa Ibrahimu umuthi mwena-ini wakwa twina Zipi Shiro na nake no Mbeũ Njithi na Zipi na ndagika nini muno makiria ni wendo kana ni mbeca ni wendo no ona tukiuga no wendo no wega andu mamenye gutiri wendo gutari mbeca koguo no nginya maundu maya mothe matwarane no ihinda-ini riria turi undu uyu wi andu-ini othe anake na iretu thaici ni turekora kituge airetu kwa saria mekorio maundu-ini haria gabere muno makoto magiruta wira na njira nene muno na andu aria maracemania nao miturire-ini ona niyo andu amuhiriga wa Ibrahimu maroka kuri tondu mena mbeca koguo thaici to uria tugaga ati no iretu tu mathia kuri tondu mena mbeca thaici ona anake ni marathie kuri andu tondu mari na mbeca na ni maundu tukoretwo tukiona magithie na mbere muno no ni wega tutaukirwo na tumenye ati ni kuri wendo na ni kuri mbia na no wega tumenye ati gutire wendo gutari mbeca tondu ndungijira ni tondu ni twendanite nawe ni kuri mbeca gutari wendo ni kuri mbeca gutari wendo ya
no nĩ hinya mũno gũkorwo na wendo gũtarĩ mbeca gĩtũmi nĩ gĩkĩ wa Karura ndũngĩthira tũrĩrĩaga kiugo wendo tondũ nĩ ũnyendete tũrĩthomithagia ciana nĩ kiugo wendo tũrĩikaraga wendo koguo no nginya igũrũ gũkorwo nĩ twendanĩte nawe no nginya gũkorwo kwĩna mbeca na nĩ kĩrĩa ingĩra mbeũ njĩthĩ ndĩ ũmwe wao ona ũkĩrora mwanake ona ũtakũrakane na mbeca nyingĩ mũno rora vision kana mũndũ ũyũ ena vision thĩinĩ wake tondũ vision nĩ kuga nĩ tũkũnyitana na mũndũ ũrĩa twambĩrĩrie kwĩyaka ithuĩ kahora kahora tũkinye harĩa tũkwendaga gũthiĩ tũkagĩa mbeca iria no ũngĩoya mũndũ nĩ tondũ wa background yake atĩ kwao kwĩna mbeca ena gĩthomo kĩnene na maũndũ manene maũndũ maya harĩa magathirĩra mũndũ mũtikahota gũikarania nake rĩngĩ koguo tũkiuga twenda gwetha mũndũ wa gũtũrania nake aborore vision ĩrĩa ĩna mũirĩtu ũyũ na mũndũrũme ũyũ Alright, mthenya wa umuthi mbeũ njĩthĩ aingĩ marakorwo makĩrora mbeca makĩria ma wendo nĩkĩ kĩracũngĩrĩria andũ aingĩ makorwo makĩrora mbeca igũrũ rĩa wendo niĩ hakwa Karura ngwĩciria kĩrĩa kĩratũma maũndũ maya makorwo mahana ũguo ngũhũthĩra kiugo gĩkĩ nĩ online tondũ maica marĩa marethwo nĩ irĩtu arĩa arika rĩakwa nĩ maica marĩa nyonaga mũndũ ũngĩ namo koguo niĩ ndĩrahanyũkania tondũ ndĩronia mũndũ ũngĩ nĩ aragiftwo nĩ mũndũ ũrĩa menake na niĩ ndĩretha mũndũ ũtorĩa ũngĩ nĩ gift ũguo no ũma nĩ atĩ tũtirĩ tũramenya atĩ thutha wa gĩkĩ tuonagio social media-inĩ rĩ na gũkũ thutha nĩkĩ gĩkoragwo kuo na nĩkĩo kĩngĩtũma njĩre andũ nĩ matigũtinda makĩrora mũno maũndũ marĩa marathiĩ na mbere we mwene wĩmenye na haha nĩ ngoretwo ngĩrahiki na njĩra nene mũno ahiki mambe meyende ũtanendwo wambe we wĩyende kwĩyenda nĩ kuga atĩa take time nawe mwenyewe tekĩra mwĩrĩ waku time thiĩ gym thiĩ ũkene thiĩ wĩke maũndũ maku hatarĩ mũndũ ũyũ ũngĩ nĩgetha mũndũ ũngĩ rĩa oka mũtũrĩre-inĩ waku rĩ ndũgakorwo ũgĩ-seek validation nene he mũndũ ũrĩa no kĩrĩa kĩratũhĩngĩca nĩ gũkorwo ithuĩ tũtirahota kwĩyenda tũreterera gũvalidĩtwo koguo mũndũ ũyũ noke na mĩaka igana rĩmwe na nĩ ahota kũnjĩkĩra maũndũ marĩa mothe nyonaga magĩkwo gũkũ mĩtambo-inĩ no kuona niĩ ngũthiĩ mũndũ no akwenda ta gũkũhe kĩndũ na ndeka ĩmwe ngugaca tondũ gũtirĩ kwenda ũtakũgaramia na I also think haha nĩ tũrahĩtia mũno mũhĩrĩga wa Ibrahimu kuga atĩ tondũ mũirĩtu nĩ mwendete na gwĩtagia kĩndũ geciria he wendo wa mbere nĩ atĩ hatirĩ tondũ ndũrĩ hingo ũngĩnjĩra nĩ ũnyendete na ndũrĩ kangarama ona kanini ũthiaga nĩ ũndũ wakwa ndũrĩ hingo ũngĩnjĩra tũthiĩ date ũhũthĩre mbeca ciaku ndũrĩ hingo tũngĩthiĩ date ũhũthĩre ciakwa no nĩ harĩ wendo niĩ wa mbere nĩ nguga angĩkorwo wĩna mũndũ ũcio no na ciringi ĩmwe ndũngĩona kuma harĩ we niĩ hakwa ti wendo bas angĩkorwo wĩna mũndũ ũcio gĩtonga na ndangĩkũhe kĩndũ hau hatirĩ wendo tũkamba gũikĩrio hanini tu nĩ tũgũcoka tũcokererie mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩũrania kana nĩ wendo kana nĩ mbia ona we no twarĩrie gwĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria ndũgathiĩ kũraya Ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce Ligi Kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Raja, ni gwita Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Igua kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco. Ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One. Imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere. Ndĩgwa nĩ megũthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo. Thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes. Harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Win big in seconds.
Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi, nikuwe personal advisor wako. Salazia. Maria mahanikite, marahanika, na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku, ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke on the home of discount. Ngatho muno makiria hari guthina mbere na kunyitanira na ithu muthenya wa umuthi thini wa ndereti ya mwanya. Ndereti ile turakorwo tukirania ni mbeca kana ni wendo. Tugicokereria na ZP Wanjiru muthenya wa umuthi hari turathina mbere na kura maundu matiganite. Wanjiru ni kuna andu makoragwo makiuha andu ari angi na mbeca. Wakora mundu ucio ni akugurira ngari, ni akugurira thimu njega, ni akugurira nyumba na mutugo wa mundu ni atihindia wa heo iheo ni wigua to kwenda mundu. Wao atia wa mbere muno cio njaririe muhiriga witu akorwo he kindu ahiki magirire kwimenyerera ni kiu na memenyerere muno riria makora ni guspoil ikindihudire the word guspoil tondu most of the times guspoil gukanagia na kindu tutaga manipulation na the moment mundu akugurira ngari akugurira nyumba akugurira indo tacio ciothe uragweta ni wega weyurie behind all areka ri niki arenda tondu ndikuna kira kingituma uke unjikire maundu maya o rimwe na ndwambite kumenyanie because ria twaririe horo wigie wendo ni kumenyana na airitu amakoto magikora kaundu-ini gaka marigiririo-ini marekora ruo-ini tondu mambire makeguciririo tondu kuu ni ta guikiria nguku mbembe ni kuguciririo aguciririo koguo waguciririo ni mundu utoye mawonje make weakness ciake na gatagati-ini kuri maundu ungikora thutha wa gwikira maundu ma muthogone ni ti uyu ndendaga no ni tondu ni aguikiirie ugikora thiini wa maundu maria so on that side ni no njire airitu aitu haha tondu ni airitu memenyerere muno na huthire kiu kiario ni mutungatiri andu ni methe mbeca either we muiritu kana we mwanake etha mbeca ciaku wikire maundu maku tondu uhoro yo ukoragwo ugikirwo maundu o rimwe maundu maingi o rimwe maundu maya thutha wa mama kumakwite kindu ta manipulation yeah riria wekora mundu ni arakora gigwikira oguo ri ubati gukirega ubati kuga nie ndikwenda indo ciaku uri ngiuga ni ngira mundu ni wega utwirie utanamukira murie muno niki arenda na tukiaririria horo wigie wendo ni wega gutaukwo wendo na njira nyingi ni kuri mundu mwikoro nake thiini wa wendo nigetha mugekenagia iyo ni njira ya kimwiritu
ati kire gitumite mukorwo na mundu ucio no rira waigwa mwiri waku he undu urabatara ni kuri mundu ungi ukoragwo na mundu tondu arenda indo icio koguo ti wendo na angikorwo ni indo icio ni akwamukira na ihenya no angikorwo ni wendo urathie kuraihu ni wega muikare thi mubangire wendo uyu wanyu kuma haha mwamenyanira kuma hambia gukurehera indo ici nginya mekera mubangite uikara haria mbere nigetho nake ndakana kunengerea gucokere tondu ni tuna andu makinengerwo na magacokerwo tondu undu uyu ndwaririirio ukiambiriria tondu onangikorwo mundu nake akuheaga indo iria genuine muke muhitanie nake ndari na right ya gucokera kindu tondu akunengerire genuine no ungikona agigucokera ni kuga akuneaga ni hau tuga ni guguikiria guikagiria nigetha mbia gutege anyite kiria endaga na mahinda maria akona kiria endaga akambiria ku withdraw everything ginya kiu giothe akunengerire yeah mutungatiri Yes. Besha no igure wendo riu njugi atiriri wa mbere umenye atiriri mbeu njithiri ni kuri mendaga guikio njeki guikio njeki ni atiriri wona mwamenya nari emu yake kiria giatuma mwendane tondu aramenya atiriri kuringana ndona mundu uyu ahana na kuringana ndona mundu we na besha target yakwa ni undu muna tondu njugi atiriri njuire hothire ngerekano ya njuire ri njuire yaku ringi ni ya 10,000 no mundu uri guikiria ritho athukumaga magana maigana uguo angika ithabu agoko akiona ati ingika area ya wendo ni njehere mwena muna tondu area na ndingihota tondu ndutaga wira wa ciringi 500 mundu angikoo ni akwihotora auge ni akuhingia undu ucio ri agucokaniria kiria giothe enakio agukenie no ni kuri muturire ungi thuthaini uguo ni kuga atiriri nie nguruta kiria giothe ndi nakio thondeke njuire ya 10,000 njoke thondeke ona ndiraiguire hari akugurwo 10,000 na igacoka gathondekithio na 5 uguo igoka 15 nie nigetha nyone mbeca icio bataraga mweri mugima hinge 15 uguo ni kuga atiriri ngwamba gu save ta mieri iri kana 3 tondu target yakwa ndi ati tondu ni ndamuonire nie na ngimwenda ndiri undu ungi ndiraigua uguo target ya saving yake ti akagura kia saving yake ni agathondeka njuiri iri agathondeka umuthi no ndagacoka guthondeka ringi kiria ndingiuga ni atiriri twauga kiria kendaga kwambiriria ni wendo wona kwambiriria wendo ri niguo gutingikorwo niguo wendo ni utwaranaga na mbeca no indo ici cieri cingitwarana paralelo kuri gigathi gitindike kiria kingi gigiikie na makiria mbeca ni igaikia wendo na igaikia wendo tondu riri athiku ici ri toguo waigua auga ri urakora atiriri nie ona ni twahikanirie twi sawa ona tutiari na thina no hindi iria mambiriirie kwaraniria ri mambiriirie kwirana nie thondekithagio yakina nie njikagirwo nake agoka mucii nigetha ekirwo toria nake ng'ani arekirwo no uhoti wa mundu uyu tiguo mari nie ndingiuga atiriri muno kindu kia mbere ni wendo andu mahikanagia make mucii kiugo gitagwo gwakari ni handu hatari kindu muthie mwake haya nituke kwe zipi Wanjiru ni kuri andu makoragwo makioya maruni magakorwo moya maruni nigetha makenie endwa ao wakikora mundu ena mbia na hi mukahikania riria waingira kihiko-ini ukamenya mbeca icio na ciari cia maruni twambia kuriha he kihoto gia gutiga mundu ta ucio hatire kihoto no ngikorwo watwarirwo ni mbeca ni ukumutiga no korwo ni wendo wa gutwarite hatire kihoto ona mwagire muikare thi age gukungiria wara ni angia kwirite ni runi aroya angikorwo we wamuhikiire ni wendo ndamuhikiire tondu ni oyete runi agagukenia hatire kihoto kia kumutiga ona takwirite ni runi oyete ona okorwo wari wendo ndwagire kumutiga tondu ona runi ruri oyaga ni undu wa wendo ucio agikwendete naguo nigetha agukenie koguo ndwagire kumutiga wamenya ni runi oyaga mutungatiri hau atia ndikiuga atiriri umenye ni tricky muno tondu mundu riria akuaga runi ndanauga no akioire runi tondu riri njuirira akiendo ya 10,000 na ni arenda fiti handu hau aingire mundu ucio athia agira runi aingira ri miaka iyo ingi arafu miaka iyo ingi iroka ri kiria gieka kihiko giu ni gigathira tondu kiria wetereire kiria niende kiria giekirwo hindi iyo ndirehuthira na ngerekano nani ri kiria giekirwo hindi iyo ri gitigekwo matuku tondu ugoka kuria raisi handu ha ni runi turariha runi ruru kiuria kia mbere ri
muiretu uyu kana mutumia wahika ndakonsidaga rwakuirwo nigetha akenio endaga kuria atiriri roni wakuaga rwaki waregire kunjira ni roni wakua niki na nindi ngiamwirire ni roni ndakua ndire na mbeca ri ndangietikirire uguo ri kihiko giki gitigatura o tiga gikorirwo ati nigigatikirwo kia gatagati-ini andu aya moke maumburanire nie njuke ngumburire ngwiri ati ndakuire roni rwa 100,000 ngukenie nawe uge atiriri ndungiakuire roni tuikare thi twanirie yani tucokanirie mbeca icio itathirite tondu cingiko cigithirite ri ona njoke ngwaririe no tuhu ona kana nawe unjaririe no tuhu kire ndingiuga ni atiriri ni tumathe wendo na tukimatha wendo ono korwo mbeca ni cigukorwo hori tondu no igukorwo hori no number 1 twambe tuone atiriri waheo mbeca ni tondu wa wendo. Alright. Tugithi kwi gitonga mundu gwitwo Zipiri. Gatagati ka mundu ugwitwo muthini wina wendo na gitonga gitari na wendo. Ungicagura ki? Hey. Kiu ni tricky tondu tugire guti ndungicafa ifutari na mbeca. Uguo niguo tugire. No ningi tungithie twari uhoro wigie wendo na wendo uria ari guo witagwo wendo ni wa bata muno. Tondu mbeca ni gwethwo ciethagwo no kiugo wendo kiumaga thiini wa mundu koguo ni wega muno korwo kimenya ikihuthire kiugo ngugite haria mbere ikihuthira na mundu utweta ringi mundu utari mundu uyu utari no akorwo ndari no ni mutongu muno thiini wake na wendo ucio akwendete naguo utongo ucio naguo ni muiganu gugatuma mugie na utongo uyu wa indo cirahutika na moko koguo ni hau no njuge angikorwo ni akwendete ni ngithura mwena uyu ungi. Alright, gitonga wa boy ukwenda guthekera Range Rover-ini kana kuririra mwithikiri-ini gitonga ni njukire kiu ni gukorwo kinjokeria na ndiramenya mitambo ni miega muno makiria ukwenda guthekera Range Rover-ini gitonga kana kuririra mwithikiri-ini cia mwanya wakarura nikiuria kiu na nigukorwo ngigwicokeria wona twaikiria tondu na kiuria ndirahea muno haha gia kuria Bishop witu muthenya wa muthi Bishop undu umwe turetikaniria haha thini wa ndereti itu ya muthenya wa muthi ni ati wendo tigwa mbeca wendo uyu wa kihiko naguo ri niki thini wa kihiko ri ni kuri maundu maria mundu abati guchangia nigetha menye mwendwa wake ni amwendete na maundu macio ungi ma apply kana wina bia kana nduri kihiko ni gigutura tondu icio nicio cietagwo na Githwairi matunda ya upendo katika ndoa yani matunda ma wendo thiini wa kihiko na ni uwi o wega mutumenyagwo ni wa muthemba uri kuringana na matunda na matunda maya mangionekana thiini wa kihiko kianyu o mundu mwana wake tondu guti mundu tabati guciara we uciare matunda maku we muthuri na ke uri ngiciare matunda make mutumia kihiko kiu ni gigutura kana mwina bia kana mutiri ni yaga ndungerekano nani ningeikania ndiari kindu ndaikanie ndina gikombe kia plastic na thani ya plastic na gasturu na twaikaranga ri tukiaga gia gwakia mwaki gasturu kau tugigota wiki ngima buo wikoro gutari na kwari kuritu muno tondu kwari hindi ya mbura yetagwo El Nino uguo yauraga ikayura bururi wothe no riu ri ndigane na ciakwa ri ngihiteithie mundu ri nigetha tukiuge horo wa matunda macio ni mariku ri muthuri ni abati kumenya ni roro iri kubati ku play thini wa mutumia wakwa nigetha nyende wa mbere ni tuwi mutumia o wothe angionio kindu gitagwo security thini wa muturira wake ni atura na nikiona nginya tumia ene maiyagwo ona mutumia wene mutumia wena agikondera onio security ni muthuri wake nawe muona security ni kugatiriri ndukamake as long as ndi muoyo ndukae gukorwo wina wasiwasi yani ukahe mutumia ucio hope ati as long as we wikuo ndari thina ngiona mutumia ucio ni egutura no thiku icio ngera athuri aingi matire na undu ucio aronia muthuri wake ona ni arakira kamwira na we wathakari guku ndukenjerwo mbui na ni uri thii ndehe ungi riu nona na wa momora ona wina bia mutumia ucio ni aga security ona na ni kai guku no nyume ndagika yothe akaga bidii ya guchangia kiria afati guchangia ta mutumia thiine wa muci ucio uguo wa mbere ri mutumia muthuri wothe ni onie mutumia wake ati guku ni ndire no ndungi ungiuka tutigane iyo ni itagwo security
no kamunia security ona kana baba nĩ oke kana mami nĩ oke kana wa sister nĩ moke ĩtondũ thikũ ici nacio in-laws nĩ marakĩinainia ũkona andũ aingĩ nĩ maegemea mwena wa ciari arĩa magũciarĩte mũkahũra mũtumia rĩu security nĩ kuga atĩ niĩ gũtirĩ kaũndũ ona kamwe ingĩigua kegiĩ mũtumia wakwa kangĩũka tũtigane kana nĩ kuma kũrĩ baba kana nĩ kuma kũrĩ mami kana aciari akwa kana arĩa tũciaranĩirwo nao kaũndũ kau gatingĩingĩra mũtumia ũcio wamwone security nĩ egũtũra wa kerĩ mũthuri abatiĩ gũkorwo ena mentality ya to provide ati niĩ mwenyewe nĩ batiĩ kũ provide na nikio njugaga ati mutumia ona angĩkorwo wĩra na muthuri ndarĩ wĩra tiga kwenda mutumia atuĩke nĩwe kũrĩhagĩra nyũmba nĩwe kũrĩgũragĩra nguo nĩwe wĩka ati tondũ we wĩra we ndũrĩ wĩra we nĩ kũrĩ bonga point ũgũte no kwĩhĩngĩca mutumia muthuri agĩaga gwake na mĩri nĩ ũndũ akĩra ara provide ũguo muthuri wothe ta providaga mandakwĩra kĩu no gĩgũcabicũka na nikio ngĩenda gũcokia kĩũria mwena ũrĩa atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ wendo hatarĩ kũheana kĩndũ niĩ no njuge hatirĩ wendo mwena wa mutumia hatarĩ kũheana kĩndũ mutumia wakwa etĩkagia nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ wa rĩrĩa kwĩna Valentine ngamũgũrĩra kanyamũ ka rendi Christmas nĩ yakinya ngamũgũrĩra thikati njerũ ngakira ũguo ngamwĩra nĩ ndĩrathiĩte Dubai ngoka na kabete kana gathaka muthemba nĩ akuona no kũmwĩra atĩ nakupenda mpaka machozi natoka nĩ maheni matheri gũtirĩ kĩndũ kĩa muthemba ta ũcio ona Jesu Kristo maandĩko matwĩraga rĩrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno ndaririe na kanua atũheire mwana wake wa mũmwe nĩgetha proof nĩ endete thĩ Jesu akionekana na haha naho we nawe rĩ provide nĩgetha njĩtĩkie nĩ ũnyendete haha iheo rĩ kwa mũhiano nao airĩtu na atumia aya rĩ kaina matabatie kũheana no ikorwo itu of course wa mutumia obĩtwo wa kũheo oro nawe gĩtonga mutumia obĩtwo weri rĩrĩa ni wathire mutumia matatũ-inĩ mutumia mũnengere ngiri ĩmwe na nĩ waku mũcoke mũingĩre matatũ makanga ũkorwo we gũikarĩte gĩtĩ gĩa thutha nĩwe wa mbere erio nani analipa wona mutumia onanĩrĩria nyuma na nĩ ũkũmũnete ngiri mũkima mũciĩ no mwaingĩra matatũ-inĩ arenda we ũrĩhe tigiti na kuti kwenda ĩhĩ nĩguo mbĩtwo ndingĩhota kũmatharũrania mombĩtwo maproviderwo aheagwo aheagwo no we ti mũheani no Ngai aingĩrĩire rĩu rĩ no nao makĩrĩ itemi rĩao rĩa gwĩka atĩ nĩ marĩ itemi rĩao rĩa gũtema nĩgetha nani nyone nĩ anyendete no na rĩu ndakwĩra maũndũ ma mũndũrũme provide ayane security aoka na tu gift hwaini tu nĩ tũgũchangia mũno makĩria na makũraga ndũganakũre ndũkage mutumia wakwa nĩ mũkũrũ mũno rĩu na ndingĩmũgũrĩra mutumia ndakũraga mwena-inĩ wa gift ona mami ngĩmũtwarĩra thikati ya mũtumba no egũkena tondũ ombĩtwo ũguo nĩ mutumia no provide mwena wa mũndũrũme nake rĩ mũndũrũme nake endaga kuona wendo thĩinĩ wa mutumia wake na njĩra ĩno atĩ mutumia ũyũ wakwa nĩ andeithagĩria tũmaũndũ he tũmaũndũ niĩ mwenyewe ndoraga ngona tigarĩ we ndirona ta ingĩhota ona akorwo me tutiugaga hey hapa umejaribu by the way mutumia wothe ndaka expect kwĩrwo nĩ mũthuri asante hey mutumia mũthuri ndaugaga atĩ asante umejaribu no angarĩ ahonoku ta ithuĩ no ayangi akuna rĩu rĩ we nĩ menyage atĩrĩrĩ tondũ atumia nĩ mahetwo ũgĩ wa naihenya wa gũthoma maũndũ mutumia nĩ mũikara nake haha ndagĩka 10 na kũhe ũhoro wa mũndũrũme ũcio matirĩ macemania nĩ ũkuona kwĩra atĩrĩrĩ nona mũndũrũme arandora taranyenda ũkarigwa akwenda naki tondũ mahetwo meciria manaihenya ma gũthoma tũmaũndũ nĩkĩo wonaga nĩwe wamenyire nyoka nĩ yaingĩra mũgũnda wa Edeni mũthuri ndamenyire Adamu namenyire kana kwĩ nyoka mũgũnda no mutumia nĩ wamenyire na nĩ kwaingĩra kĩndũ kĩgeni na agĩcoka kĩmenya na nĩ nyoka nayo nyoka ĩkĩũhĩge kĩmũhenia tondũ nĩ marutĩtwo gũthoma na ihenya rĩu nake rĩ mutumia mũgĩ athomaga mũthuri wake weaknesses ciake nĩ irĩkũ mũthuri wakwa ndoĩ kwaria ũguo kũngĩgatũmanwo handũ nĩ ndĩthiaga on behalf yake tondũ ndoĩ kwaria ona kaigua mũndũ akiaka mutumia wakwa nĩwe ũnjaragĩrĩria kaĩ niĩ ndihotaga kwaria ũgathoma aya ukamenya muthuri wakwa ri ndoĩ kũramata
ugu angiona mbeca ri aguraga tuthimu akagura maufa akagura ki agathira ukamuonia atiriri mbeca ciothe cioka ri reke tukabangaga ngakuonia atiriri ona wakono for example no wahe ngiri 5 wi mutumia na no wamenya muthuru waku ndoe kuramata kira rimwe uge atiriri na haria ni ndiragurire ngukui iyo raigwo gikuga ngiri 5 raheire ri ndionire handu hakuria ciothe ri tugure gacui turerage haya wakira kire ukona ngiri 5 raheire ri ndironire katini cia nyumba ni thuka ngui tucenjie muthuri ni amenyaga ndina mutumia mugi ugo kuma haweka murango ekuhingura to niona ndina muteithiriria urahota kungemeria nyumba wa gatatu muthuri ndenda gutengerio ihenya inene ati kila wakati ni kumutengeria ihenya itheri ni tukwenda kina menya face yaku na thibidi ya muthuri waku ne ya muthemba uriku ndukamutware twaria ni uronire ngitwarwo tondu no cross ya speed ya 80 na ni thiaga ya 40 mundu athome muthuri wake endaga thibidi ya muthemba uriku ya muishori of course tigo giathika kana wina bia tondu thina wi haha mutumia na bia muthuri ndari ikagarurukana riu atuika muthuri no ri hataga nyumba no ri gaciana cukuru no ri ka maundu mothe ndugetikire mbeca ituike ta wire authority ya muthuri waku muonie bado nie no ngugwathikira na niwe ukoraga we muthuri guku tondu muthuri enda kuonio nawe munene ona wagura TV teno na no uragurira we mutumia na bia ciaku yaingira nyumba tonagia muthuri TV no ne yake ndukambie ku ati TV yakwa ndirenda hinga hingurora uguo hofio muthuri ni akomecina yehere aya kanoka ugakira goka ugagatiri ite ici ri ni ndiragurire yani na njire ngiri mutumia mugi onagia muthuri wake niwe final ku ono kimenyaga ni jinga mwena fulani ri ukamenyaga ni jinga no kai haha ni ngwaria ciuria ciugo cia kumuonia niwe the head nyobeo ni kuhona ona itari na bia yes haya akarura hari handu nyonire muno wakena iria tutindikirwo kona-ini gwatuika inyui mumbitwo muri akuheo no ti akuheana wega wa ciugo icio ni ati ciugo cia mutungatiri ni ciugo ire thiini wa kirikaniro kuria Kristiano na koguo ni no ukihura gukora ngihura muhuri ciugo cia kirikaniro-ini Egatha die we uri hau wita mwanake kana muthuri adie hi meciria maku megie ndeto yo ati we ubatio kuheana no kwamukira gwaku ni gwakundera o hanini tobe twaikerie wathie kuraya ni turacokereria mwena wa Karura mwena ucio wa studio gamamukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi tukimurika wendo wa thiku ici ndina aikari tauni-ini ya Keno ngwenda kuigwa kuma kurio hihi kuhiriria haha guku ni Koinoro TV tafarida ya uge waku rorete haria wanjiti na maritwa maku kuringana nae wendo wa thiku ici urarumirira mbeca kana ni wendo wa mahihi hamarito makwa njitagwo Emily wa Kimani na wendo wa thiku ici for sure ni ndia nguri personally nie ndungioka gwakwa utari mbia ako nduri theshaja okay anyway thaisi niko very much single no bado utari nduri ona utari mburi ri ni akiaragia horo waka utari nduri so maoni makwa utari mbia tire wendo toka we na bia nguoni gatho ni uge waku reke ningi njigwe uge wa mundu ungi mwithi haha kwiriria haha nyambe njigwe nawe woni waku kuringana nawe wendo wa thiku icio hana ate kuringana nawe hamarito makwa njitagwo Peter Njuguna kaingi andu ingi guku manjita prosecutor no njuge wendo wa thiku ici haria tukinyite titawana hau kabere wendo wa thiku ici ni mundu kiria wina kio nikio kirakuiga kuri urathie tondu no aririe mundu nawe ringi ona ni wetereire muno ringi ni egugucokeria ukona guikiria twande akarigwo riu niki mungiteithania na nduri na kindu na ringi we nakio wamuria muno kana watuirangia muno agakwira I am married but so much available ugakiona we hau kiria na bata nakio muno ni mbeca no ti wendo wa guikarania na ikio rarigiriria na divorce ugithie mwaka umwe iri endo ucio ni uthirire na ni utiganirwo titoria wari na hau kabere matuko ma tene koni ni ingiomereria agiko mundu no ahote kuondu wendo uri wama wendo uri wama matari kindu manjania matari kindu although ni namba nini muno ingikorwe hana uguo momaniria nginya magitwarane na hau mbere
thank you. nä ngatho ndä kä rä rie nawe å njä re hihi na hau kabere wendo rakoragwo hana atä hamarĩtwo makwa njĩtagwo Joseph Mũirũrĩ wa mũthuri wĩtagwo Mbũrũ. Njuge thikũ ici gũtirĩ wendo wa ma gĩtũmi ona mũtumia ũrĩa wĩ mũciĩ anyendete nĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo ingĩaga kĩndũ nĩ eherera ũguo thikũ ici gũtirĩ wendo wa gata wendo nĩ wathira ti ta matukũ-inĩ ma baba nĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ ho nĩ mahũraga nginya mami na mũndũ akomĩrĩria agaikara oro kũu no thikũ ici hutia mũtumia ũramwaga. nĩ ngatho na nĩ uge wa aikari acio kuma gũkũ mwena wa Keno mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a gũcokeria mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Niweharĩirie gũtua kĩrĩa wendete karia yaku. Aberdare Technical College tũrathondeka rũciaro rwa onjoria na ataramu. Wĩyandĩkithie o rĩu intake ya April-May 2025 harĩ kothi cia hospitality management, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical engineering, plumbing, automotive, fashion design na ingĩ nyingĩ. Kwĩna hostels, igeranio citũ nĩ hĩtũkie na marĩhi ma bithi nĩ mabacĩrĩre. Maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya Karatina. Tuhurire thimũ 0726 507 444 kana 0736 507 444. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi. Tiga ikithie njenga. Akora tika bagara, tigo thoni cio ikare. Nika bagara. Ngima na saba siene kabagara. Aria moe ni moe. Ate kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma. Nayo cabati. Cabaci gũthakara. Ngima nayo. Omera. Sere bila kabagara, sio sere. Dukaini ndugetie mutu, etia kabagara. Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron yũragaga ngũnga kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ gĩkĩgima. Hũthĩra mililita 10 cia Emaron harĩ lita 20 cia maĩ wona dalili cia ngũnga mũgũnda-inĩ. Emaron ĩroneka Grovet-inĩ hakuhĩ nawe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na kũgerera namba ici. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mutino wa Kamandora kũraga andũ 7 na 5 marakuire ira mwena wa Maguo. Mĩhang'o ya gwethana na andũ erĩ arĩa maragũire rũĩ-inĩ rwa Nyamindi marĩ ngari-inĩ kwambĩkwo. Na thirikari kwambĩrĩria kwenjera ikaria Laikipia thiranga cia gũtega maĩ. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Muriega, Yetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care, netunyitanĩire na bengi ya Equity, na tugekanĩrĩra ngirimiti
ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimu o riu 0708 00009. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Kush Ariama ni njui ni unyendaga turikie bare no umuthi once and for all. Magi ekuhaganya bro uguo Dekia tukahake mathithino ini riu. Murimi wa mbembe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Ala cia mwanya muno makiria mwereri wa Inoro TV ni twacokereria o ringi na ule ni rikereka ria muico ria tabarira itu ya muthenya wa muthi ya uge waku ni ngatho cia mwanya muno makiria ni guthie na mbere na gutwirorera na mutungata tugithie na mbere hari handu wariririe uhoro wigie mundu rume ati ni wofati gukorwa ge provide mahinda maria turatura ni maritu muno hii mundu rume ni afatie guteithiririo mutimia wake kana uria othe mari kihiko-ini nake go provide ku gwenda dinamina ati mundu rume mutu a provide 100%. Gwenda kwaria ni undu wa rume angi nao makoretwo mari igota muno huthire kiugo kiu matiri wenda marenda kuruta tondu mundu ni professional maybe ni mwarimu kana nekete undu fulani kosi yo riria miagire wenda auga ndari wira ngiruta aikaraga uguo mucii riu kona mutumia no ora provide everything in the family but uhoro wa ku provide ri tikuga ati provide munake mutumia twike na akorwo wira ndari kaundu na kamwareka ni kugia na kindu gitagwo balance muthuri amenye ati mentality yakwa ni fati kumenya gukurio ki guikara gwatia kwihumba gwatia uguo mutumia aigirire kundeithiriria tigo twike ati we mwenyewe 100% niwe wa provide mutumia na ke mundu merai twike ati na ke provide 100% mwena uri ungi of course nturere wa muturire ni muritu ni ati mutumia ni afatio nake kugea na itemi ria gucangia tondu nyumbekire itu da itwike ati riu ningi bishop araugire riu ni ndikarutage kindu ona ndakorwo wira ciakwa itika kurio kiuria njikage uria ngwenda apana ni kufatio mamenye ati yenyewe na muthuri ati providaga mutumia nake agie na ku provide yani magie na kindu itagwo kwa kisasa margin ya besha wewe na ciaku na niri na ciakwa tukie na one common budget but mundurume ni akorwo akimenyaga ati igana kwa igana kai ni guteithio ndirateithio ndifate gukorwo ngiuga ati it is a must ni ndeithiririo ni tondu wa mutumia kwenda nake mutumia tondu nake ari na wega wa family yake tikuga ati ni ta wira ndikitwo ni amenya ni family turakari onake ni amenya nake aigirire hau ateithiririe hari angihota Ezekia Wanyoike hara YouTube ya Inoro TV arori atiri mundu afati guikara ihinda rigana atia dating akiuha muiretu na hindi no aramuha ri ni afati kumurihira biru yothe kwao atarera murahikania murio period yo ya courtship dating no amenye korwo ri ya guthome nawe uthome uyo no age kuheo period a certain time tondu agikorwo ndutaga wira Nairobi no uri urahikie Mambatha no mutiki hinda iraihu muno makiria tondu mutirona na kaingi no agikorwo muri itura rimwe mwikanithe imwe mureretwo hamwe atiri no horo wa kuigana kunene mufati gukorwo inywe enyewe tondu ni mwathomana na ihenya ri itwarithio na ihenya wakeri mundurume wothe mugi wina hakiri njega ndateithagia muiritu wi kwao ndukanagerie tau ni kure mundu ndanona ati ukamuthomithie tondu ni ngakuhikia ri ngurihia university ririo karikia githomo nguhikie angikuruga ungimutwara ku hau ni harona ni ari njuraga no ikonana tondu ngikurihira university weka degree
ucio kihikio ni mundu ungi no nginya mundu nake ucio arakare uguo mundu rume muginde tikagira guteithia mundu ari kwao hawezi kubali ndugetikire maundu ta macio hindi no ya dating ndukanende muteithie no anga murire nguku hwaini chips no kumurira ndikurihagira nyumba college ndukanethumbure nguo yothe urikagira ni yakwa ni karehe thina tondu mundu rume umenye undu uyu mwe gutire mundu rume uheaga mutumia kindu for nothing utaripa mundu rume wothe kana mutumia ona aria thaici matare marahikania uikona mundu rume akwera tuthie raji rucio ningi tuthie raji ni ndirona tu off ni tuthie mabatha na kwambia utaripa mundu rume ruta kindu giake ya tuhu no ukarihio riu ri handu ha mathina maingi ri ndwitikire we ugateithio riria ukahika nawe nditeithie mundu riria goka gwaku nigetha mathina macio matikanonekane ngaigua wiru ndateithirie mundu akinduga njethe ithanwa handu ha maundu macio ri mutikire mugie na gukiraniria ni tugateithania twaingira waingira gwakwa ningaguteithia ningaguthomithia na ningakuprovidera kirio kwenda no for now mundu aikare tondu ari okwao ni ateithio ni ithe nie ndire ithe one hatira andu tuingire ateithio ni baba wao na mami wao agatuika wakwa oka gwakwa muthenya ura tugekira gicui aro no korwo Hezekia ni akumite mitambo-ini ri hindi ro murandate ni ubatie kuhe mundu kindu nigetha njikie mwaro mwena uyu ungi ni kuri toindo tunini toguo ndauga karaji no umugurire kanini uguo kaia time no kindu gitagwo kindu kinene ati reke ngurire giti tondu no cigoka gwakwa reke ngurire ngari tondu igatuika oitu iundu icio nene mundu rume oranjigua ni atige maundu maingi usikubali haya ciugo ciaku cia muico tukirikia ningenda kuga ati of course direct human ni besha kana ni wendo andu ni mabesi ihiko ciao na wendo mamenya ati wendo na mbe mwe tondu bishop atwirire besha ifuatirire maundu macio mothe ni mekurugama na andu ni matige mundu ni atige kuhikio ni bia ni atige kuhikio ni kiheo ni atige kuhikio ni ritwa inene ahikio ni wendo na hikio ni wendo ni atige kuhikia gift kana indo ingi amenya ni raf ya dongoria mamangi ni mekurumirira yes anake na makiria aria marauhana makenio muno niwe ni hau warikia naho Boga ciugo icio ni njega muno na ni ciugo thuranira na ni wa mathomithia akarura ni waigua riria anake marauha airitu kihinda-ini kiu ndabatie gutinda akigia na maundu maingi ta njuiri ciaku nyumba icio ni wabatie kwirugamirira nginya riria tukahikania mwaro ni waku aya ndereti thaka muno makiria gitonga ro hamwe na muthikafu na riu ngwenda kwambithia muthikafu uyu wi haha ngiruta miario ire yario mwena uria mutungatiri ni akora kiuga atiriri hindi ria mundu murauhana ndubati kumugurira kindu onake kana no tuindo tunini tu tondu ena ithe na coka uga atiriri mundu rume agikuhe kindu ri ni ukariha kuu ti kwenda tondu wariri nduranengera out of love ngai twendire kuringana na uria gukiugite haria kabere agitwe muru wake wa mumwe gutari na condition atuigeire riria mundu rume anjigira condition gitonga njira ati no nginya nguhe kindu ndingikuhe utari wakwa ri ti gutongorio ni kwiyenda njugi atiriri no tunyite ciugo icio tairi cia kwiyenda no ni hari undu mwe ndirarora kuheo ri Bishop akiuga uga atiriri kuheo ri kuri maheo maya ma kuheo riria maumagara mwathi no ona niguona atiriri mahinda maria mwanyitana ri thimu yaku we muiritu kana we mwethwo ndiuma ati kurihirwo nyumba na gwekirwo maundu maya thimu yaku yukire ne kindu gitagwo wendo wendo uyu urenda gutwarithania na makinya nginya ukinye kihiko-ini uguo kiria wa ucuthiriirie ri kiria gitumaga gukinya ikinya riu ri tondu mithingi iria yambirwo ya wendo uyu ri akorwo yambirwo ya bia ri basi ucoke urenge ri ni hakugia thina no iko mithingi iria wamba mithingi ya kuga atiriri riu ni mwakinya ihinda ria kwenda kumenyana na ihinda ria mwenda kinya ria kwenda kumenya ri mutirikimenya mutari handu muronana no nginya mukomukionana maundu maria mothe marugamirirwo ni mundu uyu no mundu tondu niwe urugamiririre ri
hindi yo murugamiti kuga atiriri ati mundu tu muona nari ari atuike toguo waigwa ari he nyumba atuikeke kuri maundu angika ta gutuma fea no atume fea tondu angikorwo hari orenda kuma ni urenda nigetha tuonane ri na ndukiri muthikabu tutiramba kuga horo wa njuiri tondu iri tuma horo-ini ni ndenda okinye hari andi nigetha okinye ri na nie oko ni wendo ndakwendire na njuiri yo ndonire mbere uguo gutiri undu urabatara kwika munene uikare ihinda inene ogikanyona tondu already ni ndirakwendete o hindi otarekete undu ucio uguo ndakuhebea nigetha uke haria ni turi na ndigetha ngumenye ri tiga guthondeka njuiri uria tutananire nawe hindi ya mbere ria watho twari nawe nigetha riri haria tuguthie tunyitanire ri na ndikuga ati ndungithondekwo njuiri twambe tunyite mwena ungi tondu no gugikorwo ati kuri hindi ya gikinya na wakorwo ringi uma thina-ini kana ni handu ukwendaga guthie na wakorwo situation iri yo riri ni situation irabatara guteithia no ti kuga ati riri undu ucio ndaunyita wi wati tondu ni twambiriria uhoro wa kumenyana nyumba uraikara njuiri uratuma nguo uragura uguo ni kuga ati maundu maya ndiragwika ni mona mara base haria tukahikania uria ngekaga. Alright, Wanjiru ni mekira mihaka ni maiga atiriri tukarihe nyumba na ithuiri ni mihaka iriko tufati gwikira ni gucokera kiugo njugire haria kia mbere ati gutiri wendo hatari mbeca na ngiugo gudirauga ati airetu maigire thini wa wendo na mentality tu ya mbeca no nituge mwikara me kituhuthira riu kiru tweke ndu practical nditugwenda tumenyane nawe na tukionete maundu mamagikika twikare thini wa kumenyana miaka iri nie miaka yo yakwa yathirira hariwe miaka no iri tondu ni yathira moko-ini maku ri nayo miaka yakwa na tikuga tondu ndamenyana nawe wagire unjikire maundu mothe no ni hari undu njugire ati gutiri undu mundu angikwira ni akwendete na daragamira ona kanyamu na kanini gutigo nginya ni unyendete wakora ngiriha nyumba ya ngiri 20 kihuthire kiugo kiu ndendana nawe umuthi ona kondu kundihira ngiri 20 ri nyongerera kindu kinini kindu kiu nigikunyo nigigutuma nge na security ikwaririo ni muhunjia ati njigwe ndi secure ndi moko-ini ma mundu uyu no ndiri ngicemania nawe na twabanga guikarania nawe na thini wa ihinda ri twamenyana nawe nginya cai nduri wangurira ni wa mbere ngugwita stage na ndingigwa ndina uwe wa gwita stage na ningigwa ndina hinya muno to ninguyuria ta ikorwo twi nawe ni nawe turi ithuire ndungikari iria tugaikarania tuongerere ka mundu kangi ha gatagati-ini muthikabu nituke kuri we ni muga wega muno makiria na ndona muthikabu gitonga na bishop ni mwetikania ati ndufati gukorwo ukigura kindu kana kindu kinene mbere ya kihiko hindi no turamenyana ri ningibati gwitwo ni kahua ni mundu ungi ngithie tondu ariri waga kugura tondu uga nduri muthuri wakwa koguo mundu ungi angijita ri ndina kihoto gia guthi tondu ndikina muthuri jabe jokia atiriri hari miaka iri iyo auga ri miaka iri ti wira uma kumenyana ti wira uma tondu ari kuria arutaga wira uguo ndangiuga miaka iri ni ahuthira hari mundu ucio tondu miaka iyo iri gutiri kindu kimugiritie gwika uria ekaga na kuruta wira uria arutaga njoke nyingire atiriri angikorwo ni ukwenda kugurirwo kahua ni mundu ungiri basi kuronania atiriri hari itua tari uratua tondu angikorwo nie ndubatie kahua kwikorwo ni kahua obatie ri angikorwo we ni weke bishop mwamwega ni shirota wa muru na muthi mwitikira njaririe muhiriga wa Sara oro hanini ni twekira mihaka tuga atiriri hari maundu atabati gukorwo agikirwo ekirwo ni ithe tondu muhikitie sawa angikorwo he maundu atabati kunjikira tondu nduhikitie ri na ni he maundu atabati kuima tondu ndihikite uguo niguo ndirageria kuria kiuria kiu riu ri twauga haria twauga atiriri nigetha tumenyane ringi nie wi wira mundu ucio tondu ari wira ri kuri maundu maria we mwene arahingia njugi atiriri hindi no kuri kumenyana ni kuri kuonana ni muonana ni wagurirwo ona ni wakigurirwo nginya kahua kau no process ino mwinayo ya kumenyana ri ndiroka titagarama kumenyana ti kumenyana atiriri niki we nakio nani niki ndi nakio ati gutwiki atiriri tondu mwanake ni arenda kumenyana no uyu ri ni hindi ya guthukania angikorwo ndungihota kungurira kahua ga ciringi 100 ri twahikania ri ni ugeka no process ino twinayo ri ni ya kumenyana nigetha tumenye atiriri ni ngumenye na we umenye tucoke andu acio macokanirire
macokanĩrĩra rĩ make mũciĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũngĩkorwo nĩ andũ acio nĩ mambĩrĩria process ya kũmenyana no ũyũ arĩ ona mwĩhoko wa atĩ angĩona kahũa hangĩ no anyue basi harĩ onake mwanake ũikare wĩ sawa tondũ haha haranyuo kahũa kangĩ karauga atĩrĩrĩ ũyũ aramenya andũ aigana aramenya ũyũ wa kahũa na akenda kũmenya ũyũ wake njiguaga atarani makiuga atĩrĩrĩ mũndũ ndacenjagia koguo ure wa mumenya ri no gwe kuingira kihiko-ini njigua makiuga mithingi ire mwara mukimenyana ri no yo akara angikorwo ndahota kugura kahua hindi yo turamenyana ri aingira kihiko-ini ni agacenjia ni akagura mutu aingira kihiko-ini ni akagura mutu na njira eno kahua twauga atiriri kahua tigaguthima uritu wakwa kahua ndungimenyana na mundu umuthi mwanake umwamenyana nake uthukie hinya wake na njira ya kahua no hindi no muramenya kuri maundu urarora marakuhe kihoto giati mundu kiria kiratuma kumenyana niki kumenyana ni kuga atiriri umenye mundu uyu nake akumenye ucoke umenye atiriri twirirwo ni bishop atiriri mundu ni urenda security umenye mundu ni agakuhe security macio ni maundu maria urabatara kumenya ndiramenya niki hoka ni uhoro wigio kumenyana turoya maundu maria mataratarikana bia wajiru kumenyana ni kuga atia no maundu maria maratarikana bia ri kumenyana ri makerwo macio matiratarwo kumenya mundu uyu muraikarania nake ri na ni wega tutigate kiwike kia mbeca haraihu muno tondu tugire tutika tutari nacio mundu ndenda kumenyana nake ri no nginya ngorwo ngimenya ni security kwa iri kwa ngihe including kunitikira kia na mutugati ne njui ndaika munia gutucokeria twire atiri security no ni yakurwa taekwondo ka ni kumenya mwana wakwa ngirwara ri ni akumujora ni bitari yes including security atwiro ni bishop na security yo niki ni akuhota kunitikira kia ni akuhota kitwarerio na maundu marero majuire ona juire no ngoro itari umuthe athondekithie juire wega no ndimendere ndagua ngurire no ndimendere nda andeithirie ngure kindu ngure tondu yo niyo security ya mbere niyo niyo tumaga mutumia uria aiguo nake nyumba gwake ni muiganiru na ni igua mundu akiria tu na ingithie ku niki njagite security yo niyo koguo ria twari uhoro wa kumenyana ngirora maundu ma mundu uyu no nginya ndore mundu uyu murutire wake uhana atia ndingigithie kuri mundu ati nginya kugo muthe twandu kwenda kuria nyama agutinda kirora muno nginya gatugurira nyama nyumba ngwambiriria na ha turamenyanira ya ndagika nuthu biu ukoro kiugo horo nigetha bishop uge horo na njuge kiugo gwite hara mbere mwakarura andu ni mambe mamenye ni wendo ri kuri na ha niho hena ki muno de thini wa wendo ukandigiriria kihiko-ini tondu koro ni wa kihiko-ini ukoro we sensitive muno kumania na kiugo mbeca okoro ni wendo wa ndagika eno urore ndagika iyo alright yeah thank you bishop na nuthu ndagika tukoto kihinga wa mbere njuge security ri hari kiuria uririe haria njuge atiriri kumenyana ri toguo ukuri uiguire bishop auga ri na kumenyana ti kuruta ni ndingitua kuhuthira kiugo giakwa kumenyana ti kuruta tondu kuga kumenyana ni kuruta no tumenyane nawe itari na njoke ngie tondu wiragwa atiri thina nduturaga uguo rucio rwakwa no kone rwega no gutiagite ona ikono wira wa miako ndiraruta ri ndiagite kaundu ndireka ni kuri tumaundu nguhingia no kuhingia tumaundu tutu kuringana na kubase gwa kumenyana no njuge atiriri ngirikia uhoro wa muthuri na mutumia na wendo ri kiria kirabatarania kia mbere ni kumenya atiriri muthuri ri nigetha arikinyanira ri arabatara gukorwo akemba kumenya atiriri umenye mutumia waku na muthuri amenye na mutumia waku nake mutumia amenye muthuri no umenye atiriri ona kuri ku provide kwa ndwa ya bothi ri muthuri ndakae gwikira ati muoroto wa thini wa nyumba eno tondu mutumia ni arathukuma niwe urirehe kindu thini wa nyumba no akorwo akimenya ati no nginya athia ng'ang'ane niguo onoko mutumia na indo nyingi ang'ang'ane onie mutumia ati nie ndi muthuri ona hindi yo itari good kiugo ni kuonia mutumia gitonga wewe muthuri gikuyu-ini njigua makiuga muhiki muthaka ahitukaga thome wake ndiwe mageragia kuga atia no ugi wakwa munini gitonga ndukanatige muhiki to ni endete mbia ucio rakuonia ati work hard ni mugatonga in future ni ngatha muno makiria
Mwiroreri wa Inooro TV haha niho tukwa tugikira gaturumo muthenya wa umuthi tabarira ya uge waku nie ngeteka wa Karura wa Nyuto igitongana kuri we nyereka kwa njetheka gitonga wa Wamboi na no wega wa Karura tukururire ati no ngoro itari kindu thaici no ndina kioneki gia ugatonga Wamboi wa Macharia no ka kumenyithira bururi ohana ndugathie kuraya